peke yako unaweza, peke yako fariji. Wewe ni Adonai, Yesu wetu maisha yetu. Wewe ni Adonai Baba, unatupenda Yesu, unatupenda Bwana. Mfariji wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe. Wewe ni Adonai, wewe ni Adonai Yesu. Mwabudu Bwana, mwabudu Yesu, anastahili huyu Yesu. Adonai, Adonai ndo jina lako, Adonai ndo jina kuu, jiwe kuu la pembeni, ndilo lililotufanya tuko hapa asubuhi ya leo. Wewe ni Adonai, mwamba wetu, nguvu zetu ni wewe Yesu, mfariji wetu ni wewe, muumbaji wetu ni wewe. Hakuna kama wewe Yesu. Abudu Yesu, abudu huyu Yesu anayetupatia maisha, anayetupatia pumzi za uhai. Adonai ndo jina lake, Adonai ndo jina lake, mfariji wa amani, mponyaji wa maisha yetu, mganga wa maisha yetu. Mwabudu Bwana, mwabudu Yesu. Inua sauti yako, mwabudu Yesu. Unaweza Yesu, unaweza Bwana. Inua sauti yako, sinyamaze kimya. Inua sauti yako, sinyamaze kimya. Mwabudu Adonai, mwabudu Adonai. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu. Adonai ni jina lako, Adonai ni uponyaji wetu. Wewe ni Adonai Yesu, Yesu. Wewe ni Adonai Yesu, Yesu. Wewe ni Adonai Yesu, Yesu. Wewe ni Adonai Yesu, wewe ni Adonai, Yesu wangu unaweza Bwana, wewe ni Adonai, unaweza Yesu, unaweza Bwana. Nimekuona Adonai, unaweza Adonai, unaponya Adonai, Yesu. Inua sauti yako, wewe ni Adonai, Adonai ni wewe Yesu, Adonai. Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako. Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako. Baba tunasongea,
tunasongea kwenye kiti chako cha enzi, tumeshuka miguuni pako, tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Angalia maisha yetu Yesu, angalia maisha yetu Yesu. Tumeshuka miguuni pako, tumeshuka msalabani pako, damu yako iliyomwagika. Tuko chini ya miguu yako Bwana, tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya msalaba wako Yesu. Tumenyenyekea mbele zako Bwana, tumenyenyekea mbele zako Yesu. Tumeshuka chini yako Bwana ili wewe uinuliwe Yesu. Tumeshuka chini ili wewe uinuliwe Bwana. Tumepungua ili wewe uinuliwe Yesu. Tumepungua chini ili kanisa lako liinuliwe Bwana. Tumepungua chini Yesu ili kanisa lako liinuliwe. Tumepungua chini ya miguu yako Bwana ili jina lako lipewe sifa. Inuliwa Yesu, inuliwa Bwana, inuliwa Yesu. Unaweza Bwana. Kama mwanamke alivyotokwa na damu, alisongea chini yako, akagusa pindo la vazi lako, damu ikakauka, nasi twasongea chini yako. Ponya maisha yetu yapone. Yetu Yesu, ona maisha yetu Bwana. Tumesongea kwenye kiti chako cha enzi. Maisha yetu yapone kwako Yesu. Ponya maisha yetu, ponya na nyumba zetu, ponya na ndoa zetu Yesu, ponya na huduma yetu Yesu, ponya na taifa letu Yesu, ponya na maisha yetu, ponya kanisa letu Bwana. Tumenyenyekea kwako Yesu, tumenyenyekea kwako Bwana. Ijulikane wewe upo, uliyeshukisha moto wakati wa Eliya. Ijulikane upo, uliyeshukisha moto wakati wa Eliya. Ijulikane leo upo, ijulikane yupo.
zako zipo leo Baba. Upo Yesu wewe. Upo Yesu wewe. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Mfalme. Upo hapa leo Yesu. Uko hapa wewe Yesu. Uko hapa wewe Bwana. Uko hapa Yesu. Unaweza Bwana. Unaweza Yesu. Tukulinganishe na nani Yesu? Tukufananishe na nani? Mbinguni na duniani hakuna kufananishwa na wewe. Unaweza Yesu. Wewe Kai unaweza. Unaweza Yesu. Unaweza Mfalme. Faraja yetu unaweza. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Mfalme. Unaweza, nani kama wewe Yesu? Unaweza Mungu wangu. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus.
Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweri mwerũ. Mwathani tweiga moko-inĩ maku. Nĩ twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai. Nĩ twahoya tũnyite guoko Ngai. Ũtũtware na mathagu-inĩ ma nderi. Na nĩgetha tume tũrĩ ahotani Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twethi thakame-inĩ ya Jesũ. Twehumĩre mweri ũyũ na thakame ya Jesũ. Twahoya kiugo gĩaku gĩtũtongorie. Twahoya hinya waku ũtũtongorie. Twahoya kĩratũra igũrũ na thĩ nĩrĩgathira. No kiugo gĩaku gĩtigathira. Reke twĩhoke kiugo gĩaku mweri ũyũ. Na nĩgetha gĩtũtware nginya Dithemba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrarĩria mĩrango yothe ya mweri ũyũ. Ĩtũhingũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũnene. Nĩtwakwambararia tondũ wĩ Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twahoya na twetĩkia. Orera Jesũ roho wega, orera Jesũ roho. Amen, amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Yes. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Inua mikono juu ya kichwa chako. Weka maua vizuri kwa Yesu. Mikono miwili mbele za Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Tunaenda kumsifu Bwana asubuhi ya leo. Na tunapoenda kumsifu Bwana katika kitabu cha Psalms 96 and verse 1 inasema, "Oh, sing to the Lord a new song, all the earth." Bwana asifiwe. Imbieni Bwana wimbo mpya, enyi walimwengu. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie tunaenda kumwimbia Bwana wimbo mpya. Tunaenda kumwimbia Bwana sifa. Tunaenda kumpa Bwana sifa siku ya asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Geithia mũndũ ũcio tũriganĩtie nake. Geithia andũ erĩ atatũ makaribisha thĩinĩ wa ibanda itũ. Na mere nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. It's the time to praise the Lord. It's the right time to praise the Lord. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe.
baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Twende ya ya piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
of energy. Right? Ukeji appreciate wewe mwenyewe. Kaine appreciate hanini eh? Ndio ya makoma kuna iguru fio. To appreciate Ngai. Asante sana. Riu mundu ucio muriganetie no umwero ka mugite. No kimwire uria witagwo. Ona praise team. No muikarira iti cianyu riu ndagika 2 kana 3. We go through some announcements here. Karibu sana. Thank you very much for coming. This is Priesthood Fellowship Church, where everybody is a priest and Jesus is the high priest. Right? Umuthi twina ageni. Anybody who kugikoro hii niguo muthenya waku wa guka, the first time guka kanitha uyu wa priesthood, just raise your hand. Wow, 1 2 3. Toma appreciate wega. Otoguo gugite. This is Priesthood Fellowship Church under the leadership of Bishop Dr. JJ. Na nigoda kumukaribisha, karibuni sana for this service. Those who are here physically and those who are online in our social media platforms, in our Gethima TV, karibuni sana. I wish to welcome you to this Sunday, the first Sunday month of June. We appreciate God, we thank God for giving us another month, another Sunday, another time, another service, and everything that He has given us. We really, really appreciate God. I will go through some few announcements, then we go to the next agenda. First, I appreciate partners through the chairman, Mr. Nganga. Nyodo retreat ira, people turned up well, people really participated. We really appreciate you are here or you were there. Thank you very much, Bwana John and the group or other management ya Green Garden Gatodo for hosting us, for hosting Priesthood. We really appreciate. And more to that, manatu magaria na to merigo. Agiko ni urari kuo no urauma na kamurigo kuo. Oya guko iguru. Oya we kawe. Kamurigo kau ugika mathabu mako. Ugika mathabu maka murigo kau. No ugurare etiguo. Tutiki appreciate management ya garden. Asanteni sana John and the management. Then next Sunday will be Partners Day. It will be Partners Day next Sunday. So please, all those who are partners. Okay. I see. Joro, please save us from diverting our attention. Asante sana. So next Sunday is Partners Day. Please come prepared. And no partners, let's turn up with our pledges. And no pledge within the week, and it will be appreciated. After service, there will be Deborah's meeting. Immediately after service, Deborah's will have a meeting. I don't know whether it's Deborah's water, right? Water. The seniors and not the seniors. Water, they are meeting. Whether we nagitabaya, kanadoli, no heto, do heto, nireda kuoho, duedaga kuoho, you just come for that meeting. Again, there will be a meeting for Gideons immediately after service. Or Gideons ne athuri, please, agikoro we muthuri, ndugetikire guthie. Ndio kana meko athuri meko miti haria thutha na Deborah's haha mbere. Nitugwibanga twakinya hau. But don't leave. If you are Gideon or if you are a Deborah, there is a meeting for you. Then another announcement, and this is to the leaders. Please, the leaders. Matangatho maya ndirathoma thaa ici, we are not supposed to do this. We agreed to use our screens. But now, you give me announcements on Saturday morning. I am not able to make them, run on the screens. If you don't give me those announcements by Friday, where can your announcement? It will not be announced. Please. So that we save all this time and we do other things. So kindly
If you know you have a meeting, leaders, please let me have that announcement latest by Friday midday. Together to hear our IT and the rest so that we are able to run the announcements on the screen. Henceforth, no announcement on Saturday, no announcement on Saturday, announcement on Friday, kindly. Thank you very much. We have a presentation. Before we call Eunice, let's have Dr. Derito Wangui. We have a camp today. We are going to tell you what it is all about. Appreciate him as he comes. Appreciate Daktari vizuri. Karibu sana. Ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Muriega. Ndamugeithia ringi. Njitagwo Dr. Derito Wangui kuma thibitari wa Nairobi Outpatient Gulf Limited. Nairobi Outpatient Gulf Limited iri kuria mucii wa Nairobi Koinange Street, Kemu Hub. Na tugakorwo ningi turi mucii wa Mombasa Ambalal Building, na tugakorwo ni turi thibitari ingi mwena wa Nyali. Umuthi utumucereire ni undu wa ciiko turonire cia utana cia Bishop JJ iraturehe guku niguo tunyitanire na inyue, na tondu ithue kiria tugeragia ni guthondeka ugima wa mwiri nikio tukite na free medical camp. Nitukorwo na urigitani wa bure nduri na marehi, na aria mangikorwo na mirimu ingikorwo ithiete haraihu nitukorwo na free consultations iria tuku extend to our facilities across the country. Program ino neguthie na mbere as long as you are uria Bishop ago to guide. Karibuni, nituigite tent haria tunitwe na madagitari na mugihe ndagika imwe reke introduce adwere. Nigo introduce my facility administrator. Facility administrator, his name is Collins Nyamweya. Tugashoka nitukoragwo na a very robust optical and ophthalmological department headed by an Indian doctor, Dr. Abhilash Jachot. Among them nitukorwo na madagitari age aria me haria tentini, koguo mundu othe ungikorwo agienda kaundu arenda kurorwo no atukore hau. Nitukorwo tugithima shukari, nituguthima gutengera thakame, nitukurora maitho na mirimu iria ingi yothe tungihota kurora turi off site. Karibuni sana. Asante bwana administrator. Appreciate Daktari vizuri. Thank you very much, Dr. Derito, for favoring us with that free camp. Please tembelea hapo ama pitia hapo, tent iko pale, and you'll have a free screening and they will give you advice later. Watoto tafadhali kujeni hapa kwanza ndio tumulirize muende kwa class. Appreciate watoto wakikuja ndio waombewe. Pastor Mufea, please. Na tuma na githomo kiega muno about altars by Pastor Mufea in the morning. If you missed, you really missed. Please, nituguthi na mbere na that series ya altar in the morning from 9 to 10. Please be there. Naona kuna watoto wengine huko nje. Na haka twana tuitutwe hauja. Ndorio cio ni hinda ria ciana atige gutwara mwana thutha amurehe na guku. Turugame na iguru tuhoere ciana citu.
ciana nĩ theru no acirathimire ũthamaki Mwathani, na ciana ici citũ nĩ twĩtĩkĩtie na tũkamenya atĩ nĩ ũcirathimĩire ũthamaki mũthamaki wa thayũ. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wacio, tũmonaga tũkamenya atĩ tũtigathira, tũmonaga tũkamenya atĩ tũtikahuka. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici o hamwe na iria ingĩ citanahota gũkinya kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twacirathima matukũ mao mothe. Nĩ twacirathima me mathukuru-inĩ, twamarathima magĩkũra, twamarathima magĩthiĩ magĩcenjagia maũndũ na meciria mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana ici itũre ci njega, itũre cihithĩtwo mĩrimũ-inĩ, ici itikanatwarwo nĩ rũĩ, itikanatwarwo meciria-inĩ moru ma mwĩrĩ. Aya marĩkoragwo me ciana njega na cia kĩrathimo mahinda marĩa mothe megũtũra. Mũrungu mwene hinya wothe, ciana ici tũro ciĩkĩte wega, tũro citeithĩtie rĩrĩa ci mathukuru-inĩ, rĩrĩa matarĩ hamwe na aciari ao, tuĩkaga aciari o mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ tũrĩkenaga rĩrĩa tũramona magĩkũra na tũkona magĩtuĩka kĩrathimo harĩ aciari. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen. Mkeni watoto tupigie Mungu makofi. Hebu watoto tupigie Mungu makofi mazuri. Asante, asante. Thank you very much, Pastor Mofia. Ciana igĩthiaga, we have another presentation by Eunice. Na no yo gũtũtwara mũhothi-inĩ. So, Joro, prepare the song. Appreciate Eunice. Appreciate Eunice wega. Praise God, church. Mwathani arogocwo. Gitagwo Eunice Maina, Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Atumia no mũkĩra mũnyinithie.
Negado baba, ne mare mwathani utegeira, utugi wakune moige muno, negiaguga baba wegeo, egeo bigai egeo, einya wakudoge kanyo, na inyo modo aukode, negiaguga baba wegeo ti. Amen. God bless you. Mwathani arogocwo. Mothe ndikumaga haha no ni guthi continuaga na giving. It's time to give. Mothe ni gwenda tweruta kaundu kamwe ni undu wa kuheana gwitu na gwenda tweruta kaundu kahuthu muno tutikuria mathaa na ithuothe ni tukoragwo na noti ya ciringi 50. Mwathani arogocwo. He mundu utari na ciringi 50 handu? Ni tukoragwo na noti ingi ya 100 na ni tukoragwo na noti ya 200, ni tukoragwo na noti ya 500 na tugakorwo na noti ya 1000. Mwathani arogocwo. Kuringanaga niki we urenda kuhe Ngai na niki urenda kwamukira. Mwathani arogocwo. Ungirora thiini wa noti ya 50, mundu wothe wina noti ya 50 no arute turore nake. Ungirora thiini wa noti ya 50 na haha thutha ikoragwo yandikitwo wind power. Mwathani arogocwo. Kana solar power. Mwathani arogocwo. Solar power ungihe Ngai ciringi 50 uriheagwo hinya wa ruhuho. Mwathani arogocwo. Na tondu hingo ciothe kiria waruta nikio multiplyagirwo uriheagwo hingo ciothe hinya wa ruhuho. Mwathani arogocwo. Kana hinya wa riua. Mwathani arogocwo. Ungirora thiini wa noti yaku ya 100 na haha thutha hakoragwo handikitwo cereal, agricultural nikio kilimo kana livestock mifugo. Mwathani arogocwo. Warutira Ngai ciringi 100 in return wetagirira kuhe double. Etiguo. Koguo Ngai ni ari kuheaga mahiu maingi, gutire hindi gwaku gukaga mahiu na mugunda wa kurima. Mwathani arogocwo. Waruta ciringi 200 thutha wa noti ya 200 tukorwo twandikirwo health service, huduma ya afya na education na sport niyo michezo. Mwathani arogocwo. Ungirutira Ngai ciringi 200 tondu hingo ciothe in return tuhupaga Ngai atuhe double ya kiria twamurutira. Ari kuheaga githomo, ugima mwega wa mwiri na agagikuhe mathako ma gwithaka kaingi mata macio murarira. Mwathani arogocwo. Ungirutira Ngai noti ya ciringi 500 na hau thutha ikoragwo yandikitwo tourism, utalii na wildlife, wanyama wa pori. Wakiguai warutira Ngai 500 urikorwo wi mutuarist, urithia haria hothe urenda. Mwathani arogocwo. Ungiruta 1000 thutha wayo ikorwo yandikitwo parliament kana bunge, ugutura wi munene. Ngai wa murathime. Ngai wa murathime na mwike wega mukirutira Ngai kiria mukwenda mu multiplyirwo. Ni tukoragwo na bahasha cia partners, nicio ici ciandikitwo na rangi wa red. Ni tukoragwo na bahasha cia Thanksgiving, nino ya grey, na ni tukoragwo na bahasha ya tithe, ino yandikitwo na rangi wa blue. Koguo angikorwo wi mugeni kanitha witu no uhote kumenya bahasha iria ukuoya kuringana na igongona riria urarutira Ngai. Ngai wa murathime as we continue to give. Rugamai. Mundu ethe noti iria arenda multiply angikorwo urenda utuike murimi no kuoya makia meri.
Mahorero Hiruega. Come on, you can do better than that. Mahorero Hiruega. Ndeihida ria gucokia ngatho gwakinya kuri undu Ngai agwikire na ni urigwa ni undu gucokia ngatho ikinya riu ni twataririo uhoro wa mbeca haha kirorenda gugituika ni ukuruta tugicokia ngatho tuthi na bena chorus Kwa higo siore mende na mende we niwe utuheaga hinya no hotani muthamaki mwega baba wito ni kuri icunjĩ ci haha kĩgongona gĩtheru ni uria wikire andu amwe muthamaki ukamaruta gĩkĩro gĩkĩ ukamakinya kĩrĩa kĩngĩ makona ni mari na ngatho mbere ya maitho-inĩ maku ni kuri andu wehereirie bara ukamahotanĩra makona ni wega utuike matuike ya gucokia ngatho na nikio makinya ikinya ria witikio moke maigano wagĩrĩire ni kuri andu Ngai witũ hingũrĩire mabiacara makona ni wega muthamaki magie na gĩcunjĩ gĩa gucokia ngatho arĩ ta ihakiria njino muthamaki mwega makaiga ni wega ni undu wa ikĩro icio makinyĩtie Ngai ni kuri andu muthamaki uhete mĩciĩ yao thayũ Ngai witũ makaiga muthamaki moke makwĩre ni wagĩrĩire ni tondu ni umahete thayũ ngoro-inĩ ciao ukamahe thayũ mĩciĩ-inĩ yao no ukamahe thayũ thĩinĩ wa ciana-inĩ ciao mwathani ndanyitithania magongona ma mothe na niĩ ndamambararia mbere ya maitho-inĩ maku ndaiga muthamaki witũ ũrogocwo na ũrambarara arĩa muthamaki ũraninĩra kĩeha Ngai witũ ũromaninĩra arĩa Ngai witũ ũrambararia ũrotuĩka wa kũmambararia arĩa Ngai ũramakĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai witũ ũromakĩria arĩa Ngai witũ ũninĩire mĩrimũ muthamaki we ũrogocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho semeni amen wekeni kwa madhabahu. Amen. Acio maracokia ngatho makĩehera, let us have tithers. Na ihenya tithers. Tucoke ushers matuĩke a kwĩharĩria nĩ mwĩkĩrĩa mũrarehe na mũndũ gwĩtwo Alice Kaviro na wĩharĩrie tũgũthiĩ na ihenya tithers.
Mwathani ndungata ici ciĩ mbere ya kĩgongona gĩaku nĩ matuĩkĩte ehokeku na ũrĩa ũmekĩire mũthamaki wa thayũ, magagũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ indo iria mahete, na tondũ ugĩte makũgerie na icunjĩ ciao cia 10, nawe ũhingũre ndirica cia igũrũ, makũmbĩ mao magĩe indo nginya mage gwa gũciga. Ũguo nĩguo twathĩrĩria andũ aya magwathĩkĩra Mwathani na mathĩkĩire mũgambo waku, tondũ nĩ mokĩte gũkũgeria na icunjĩ ciao cia 10, meke ta ũguo waugire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Moimagara mathiĩ na mbere na kuona wega, na mathiĩ na mbere na kuona maũndũ manene, na matikanage kwĩhokeka ũhoro-inĩ ũcio wa gũka gũgũcokeria gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo na rĩtũũre rĩambararĩte. Nĩ ũkũmagitĩra mĩrimũ, tondũ nĩguo wathanĩte atĩ arĩa marehaga icunjĩ ciaku cia 10 nĩ ũmahonokagia kũrĩ mĩrimũ. Nĩ ũkũmahehereria memenyi, tondũ ugĩte mũndũ wothe warehe gĩcunjĩ gĩa 10 memenyi itikona indo ciake na itikari indo ciake. Ũguo aya nĩ arathime, nĩ agitĩre, nĩ arũĩrĩre maũndũ-inĩ mao mothe. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Amen. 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 Alice Kafiro. Ebeneza, utuike mũthingi wakwa, ihiga rĩakwa rĩakoine, nĩkwĩrirĩria mũno, ihiga rĩakwa nĩ goro mũno, nĩkũbataire mũno. Ebeneza, ihiga rĩakwa, Ebeneza, ihiga rĩakwa. Mwathani twarathima mũthingi ũyũ wa mbere wa biacara ya mũirĩtu ũyũ, akiumagara athiĩ akone wega. Nĩ twarathima wĩra wa moko make, kĩrĩa gĩothe arĩhutagia kĩrĩa ũtheremaga. Nĩ twamwathĩrĩria maguta ma gũthondeka ũtonga, reke akaramate na akone wega wa bũrũri, na agakenagio nĩwe na wĩra wa moko make. Ũrĩga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mũhubiri atĩ nĩ kĩrathimo mũndũ gũkenagĩra wĩra wa moko make. Nĩ twamwathĩrĩria kĩrathimo kĩu, namo maguta nĩ twakĩmũhe. Kĩrathimo kĩu kĩrotuĩka kĩa njiarwa, kĩrokuragĩra ta mbura. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Amen. Ushers, rehe indo icio haraka. Ebeneza, utuike mũthingi wakwa, ihiga rĩakwa rĩakoine, nĩkwĩrirĩria mũno, ihiga rĩakwa rĩakoine, nĩkũbataire mũno. Ebeneza, ihiga rĩakwa, Ebeneza, ihiga rĩakwa. Twamũrania nguo ici na cia maruga marĩa mangĩ, rĩrĩa cikwĩhumbwo nĩ ndungata ciaku rĩrĩa mararuta wĩra kĩgongona-inĩ, nĩ twacirathimithia na twacindedicate na kũrĩ we Mwathani.
ici nĩ cia kĩgongona-inĩ na rĩrĩa rĩothe marĩciĩkĩraga roho waku Ngai ũkamatawaraga. Roho ũrĩa watonyaga Stefano akĩruta wĩra wa metha-inĩ ũrotonyaga aya. Hĩndĩ ciothe marĩkĩraga nguo ici nĩ cia kĩgongona, nĩ cia igongona ũmetĩkage Mwathani. Reke matuĩke rũũri rwa kĩonereria kĩa ũrĩa we ũngĩka na ũrĩa ũngĩhũthĩra andũ aku kũgerera nginya nguo iria maharũkagia magĩgũtungatĩra. Nĩkĩo twacirathima na ũndũ wa gũcitherithia na maĩ. Nĩtwaciamũrania na magongona marĩa mangĩ mothe twaige ici rĩtungatagwa kĩgongona-inĩ gĩaku. Kuma rĩ gũthiĩ na mbere nĩndacirathima rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Ugai amen. Oyai. Now Deborah's. Rwĩmbo rũu korwo mwaingĩra na ruo rĩa mũingĩraga haha. Umai mũke na mũtugo mwega. Nawe Njoro tia kũbĩra atumia acio wĩkĩre rwĩmbo mara moja. Mangĩrega gũkena megũkenera gũkũngĩi na nona hena ũngĩ webĩra tũkĩonaga na maitho maya ũrĩa arekire ira. Aya angĩ tũikarĩte thĩ ndiramenya nĩ ngurubu irĩkũ tondũ ngugĩte Deborah's, ngũ expect ka Gideon's nĩo mekaite thĩ kwĩna young Deborah's na yuthi. Inyuĩ mũgĩikarĩte thĩ hũrĩra ma Deborah's rũhĩ wega. Eni rĩu nĩ hĩndĩ mweka ũrĩa mũgũbatiĩ maguta-inĩ maya. Rĩu ona arĩa angĩ matarĩ marahumbwo gũtuĩka Deborah's mwĩharĩriei nĩ tondũ you are coming very soon. The same vibration. Ngai aromũrathima, aromũtheremia, arotũma muonage wega, arorathima maciara ma nda cianyu, arorathima ũtungata wa moko manyu, arorathima meciria manyu nĩguo kĩrĩa mweciria gĩgatheremaga, arotũma mũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mũhote gũtungata, mũgĩtungata athuri anyu, ciana cianyu, biacara-inĩ, bũrũri, society. Inyuĩ nĩ inyuĩ pillars a bũrũri. Ngai aromũrathima, Ngai aromũtũria. Inyuĩ nĩ inyuĩ coordinator a mĩciĩ kũrora athuri na ciana. Ngai aromũhe neema, aromũtungataga na arotũma ũrĩa wothe mwarongoria ũgakoragwo nĩ ũthii wa na mbere, na kĩrĩa gĩothe mũkenda gwĩka Ngai aromũtongagia, arokinyanagĩria, arotũma mũkagacĩra in the name of Jesus. Irumi ciothe cia iruka na cia ndĩra na cia andũ arĩa a rũitho na arĩa mamũthũire, icio ciothe irohuka in the name of Jesus. Riri wa Ngai ũrogi igũrũ rĩanyu rĩrĩa mũkumagara guo andũ makoigaga ti therũ kĩrĩa nĩ kĩara kĩa Ngai. Aya nĩ andũ marathimĩtwo nĩ Ngai, aya nĩ andũ mekĩtwo wega nĩ Ngai, na kwa ũndũ ũcio kĩrathimo gĩkĩ kĩrothiĩ hamwe na inyuĩ, kĩromuragĩra ta mbura, na nĩguo kĩrĩa gĩothe mwahura gĩkameraga, gĩgaciaraga maita igana kwa igana. Gũtikanagĩe kĩndũ kĩanyu gĩkahuka. Wega wa Ngai ũromuragĩra ta mbura ĩyo, rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twahoya.
Ngerora thima mihothio yanyu mukiga kigongona-ini in Jesus name. Mungu awabariki nyinyi wa mama. Nyinyi ni watu wa power. Nyinyi ni watu wa nguvu. Nyinyi ni watu wa maana. Bila nyinyi sijui hii dunia inaweza kuwa namna gani. Murathime mweke wega na inyuĩ atungatĩri twĩke ũndũ wa haraka kweheria indo ici haha. Ngĩharĩria Pastor Mũbea gũka haha atũtware thĩinĩ wa kĩmũrutio kĩmwe kĩega nĩguo twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Are you ready? Nĩ mwĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai? Ũgũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtio mũgeithio mwĩre karibu sana ibada-inĩ. Geithia mũndũ we, geithia mũndũ. Ĩno geithia mũndũ we. Mwĩre karibu sana na ũrũgame wĩ hau ũrĩ. Mwambie asimame. Ndwĩre mũndũ ũcio arũgame. Ndwĩre mũndũ ũcio arũgame gĩthomo-inĩ. Ũcokeruo mũhũkĩrwo mũgeithie wega arũgamĩte. Mwĩre smart, you look good. You're very precious. We mundu wa bata we. Wewe mundu wa bata we murathime. You're blessed. You're blessed. Let us have Pastor Mũbea. Oh yes. Kahosoya. Bwana asifiwe. Kanitha wa thutha Bwana asifiwe. Kanitha wa thutha rĩngĩ Bwana asifiwe. Athutha mena hinya gũkĩra mbere. Kanitha wa thutha rĩngĩ Bwana asifiwe. Ũguo wacira mbere na thutha. Kanitha wothe Bwana asifiwe. Nĩtũthomire atĩrĩ rũcinĩ na Sunday ũgoka tene piũ tondũ tũtinarĩkia nĩtũgathiĩ na mbere ĩra ũcio ũngĩ nĩtũthomire atĩrĩrĩ ndĩreka ũguo tondũ tũtingĩambia rwĩmbo bishop akĩingĩraga na ndĩrona bishop witũ nĩ kũingĩra araingĩra. Kwagĩra nyitĩrĩra na wamũkĩra wapi makofi ya bishop wetu. Ongerera. Oh yes. Kanitha toyo awonirepo mwega toyo awonirepo bena bishopu awonirepo gaine mwega. Haya, shikilia kidogo. Muthenya rũcinĩ ũmũthĩ twaririe ciugo nini mũno na tondũ tũkoragia ũhoro wa igongona twoiga igongona nĩ kĩrĩa ũrahe Ngai. Nĩtwanyitana na mahoya ti igongona. Nĩtũranyitana mahoya ti igongona tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai arateithĩka na mahoya mau. We nĩ ũrateithĩka na kĩ? No igongona tondũ nĩ arateithĩka nĩrĩo rĩ. Yani no tarĩu tuge kĩgoco rwĩmbo tondũ nĩ arateithĩka nĩruo rĩ harĩ we nĩ igongona ũramũrutĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Hĩndĩ ya rwĩmbo rwagwetwo ũkamenya wĩna kĩndũ ũrahe Ngai ũrĩa ũkũheaga we.
Na turanyitana. Na nitugire atiriri. Ciana cia Isiraeli iria twaragia uhoro wacio uhoro wa kombo wao. Matuikire ngombo matari aciare. Tondu guka wao Ibrahimu ni acungire igongona-ini na ndari acunge. Ni turanyitana. Riu Ngai okaga kumuhe riboti uria akagea na ciana njega. Acunga igongona-ini, Ngai akigarura riboti. Handu hayuke njege giuka nditu akimwira ciana ciaku iria ngakuhe ni igatuika ngombo miaka 400. Imagine utuikite ngombo tari uraciarwo ni tondu wa mundu gucunga igongona-ini. Watu akoina he mwigogo yungihogoiria naguo uhana ta mundu wacunga igongona-ini riu na maundu maku mana haria thutha ri umatue ngombo. Oya guoko gwaku na iguru uge ni twarega. Oya guoko gwaku na iguru uge ni twarega. Ithuĩ tũkũruta igongona twĩiguĩte. Nĩ tũrathiĩ wega? Cokia hani thutha. Tondũ mũrega to nginya tũine nyĩmbo nyingĩ. Aca no icio igĩrĩ kana rũmwe kana ithatũ twĩiguĩte wega rĩ, igongona nĩ rĩamũkĩrwo. Igongona nĩ rĩamũkĩrwo. Tutirenda gwĩtaga andũ haha, turenda ũkeĩra gogokaga tene. Andũ arĩa me kamera-inĩ kana arĩa me online matikonage tũtindaga tũkĩra andũ moke. Ũguo rĩ wĩrehe na sande tũtigetana. Nĩ twakinya hĩndĩ ĩyo arĩa mokaga haha magoka. Tũtingĩmenyera ũndũ ũmwe tondũ nginya arĩa me online no maige ũcio mũndũ ũrĩa wĩtaga andũ. Ũguo nĩ o hĩndĩ ĩyo geka atĩa? Tondũ nĩ amenya nĩ umĩraga ũgeka atĩa? Ũkaumĩra. Nego gukumia Ngai munyumbi ona ingiona go itari kene ni andu nie nguthie ngiuga ritwa riaku rirogocwo. Uguo tondu ndina murata mwega unyendete Jehova Ngai murata wakwa ni gukumia Ngai ero cio nge ni gukumia Ngai eni lege eni atia eni lege kanisa wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nego kumia Jehova. Yesu wito eweke no kana kulekea oke kuwa kunonyona wega kudogerekanio na wega wa mundu wa tokumia nikogo kumia okana witale kana deno ile tole aku Wadani mono kia mbuayo
Jesu witũ we watũgũrire Danieli atukanĩrĩirwo nĩ anene agĩika irima-inĩ rĩa mĩrũthi mũraika nĩaimbire mĩrũthi tũnua mũraika nĩaimbire mĩrũthi tũnua Ngai ndĩmũgũre na thakame Hallelujah. Ngai witũ akĩrĩ guo ona andũ aingĩ a gũkũ thĩ ona thũke njũkĩ a gũkũ thĩ thakame na hinya wa gũtooria thakame na hinya wa gũtooria ndĩmũgũre na thakame Ngai wa kĩgongona gĩkĩ thengio nĩ gũtũgũra gũkũ ndũraga njataĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie gũkũ ndũraga njataĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa goka rĩkamũtũka rĩera-inĩ Jesu witũ akoima matu-inĩ ena ũthamaki na riri atongoretio nĩ mũkũnene araika akoima matu-inĩ atongoretio nĩ mũtũnene araika na rĩrĩa goka Toga Nyakajareria asigoje asiwendo ajere uroka Nyakajareria asigoje asiwendo ajere uroka Oguo nĩguo kole Gĩkũriũka kwa Mwathani mũira wa mbere Atao Mariamu ũrĩa mũmagitari Nĩarokire mbere-inĩ tene agĩkora hĩna Jesũ ndarĩho Iteng'era mũno kere andũ othe Jesũ arĩ muoyo Iteng'era mũno kere andũ
tukenagane. Hey! Irio ciakwa iria ndĩaga njue ona nguo cia kwĩhumba muoyo naguo nĩwaeire gũkĩnengia hinya waku Mwathani Oi muoyo naguo nĩwaeire waku ningĩtinda oiwe mũthenya ona ũtukũ kũrĩ othe ana niĩ ndingĩhota gũcokeria no nĩndakũtũmae itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩũnjũĩ mbere ũrĩa ngũrĩ oi na niĩ ndũre na niĩ ndũre hallelujah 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 Nĩwaige marũa ma bata makũnyoneria njĩra ya igũrũ tondũ nĩwanduire ithaga rĩao ũndogoragia Ngai ndogoragia Hey! Jehova ũtonga wakwa nĩwanjĩrire ndona mathĩna Baba oiye tondũ nĩguo gĩthima gĩkĩ kĩreke Baba tũgĩkũra na tũkĩgimara tũtigairie ithuĩ tũtigairie kũrĩ mũrũri mwega gĩkeno kĩerũ kũrĩ mũrũri mwega gĩkeno kĩerũ Hey! Nĩguo Mwathani nĩguo ithe witũ Jesũ witũ ciana cia Ngai thiagai mwĩna ũgĩ makiugaga nĩ watho nacio ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere tũithandĩtwo ta maĩ itho nĩ nene rĩrĩa ithĩtwo thamaki nĩarenda tũgĩkũka moigũrĩre nĩguo ngoro ciao
Mpe Bwana ibada njema ya vigelegele na shangwe. Mpe ibada njema, ibada ya utukufu na shangwe. Weka mikono yako juu kabisa, mwambie asante. Niliwafundisha siku ya Jumapili the three means of worship. You can worship silently, or you can worship talking or giving. Can we have a worship of silence? You are just silent, you are not saying anything, but you are lifting up your hands and you are worshiping in your innermost. You are not talking, but worshiping. Worship when you are talking to him, when you are adoring him, when you are calling him his names. And there is another worship when you are just silent before him, and there is time when you give. When you queue to give is an worship, because that's when you worship God with your substances. For now, it's not time for substances. It's time just for silence. You know, he might speak to you. Taroria maitha maku na iguru mato maku mato na iguru utigerere nduraigwa neighbor, nduraigwa muthuri, nduraigwa mutumia, nduraigwa kirore ritwa ira, kirio kwiritwo rucine, kiria ki Facebook, message ira yokire, iria yakinyo kingira kanitha, na ndiko ndemuragane weka kuigino thimu rucine rwa Sunday. No yo andikirwo ka message kamwe tukagire uigwe Ngai. O kamwe tu. It is my tradition. I don't operate my phone on early Sunday morning. I start operating my phone after service, because demons and demonologies that works through internet, they can demean you and demoralize you early morning, and they hinder you from hearing God. Now I want you to listen to God silently. In the innermost parts of your heart, you can yearn for him. You can be yearning for him. Your heart may be telling God, you know my pain, but you're not speaking. You'll be telling him, you know my wish. Without even your mouth speaking. The Bible says, Hana ne kuone konekaga kiririra kigongona-ini akioyoyagia iromo ona muthuri wake ciregie ni muriu
tondu hindi ode akire njoru ni muno ningi titareu amuragie kokiro keire tene atia na ngwicira nio marugaga ngwicira hana nowe wakikorwa aringetie muratino ucio na agakiroka kiroka ni uheire tondu ndukire konge wakigurago to ati nduka-ine na kimuriga keire tene atia niki wakirokera debate tene no ya yagiirwo mutondu wa ruo rora rwi thiini. You know, bitterness is like pain. Bitterness is like a drunkenness. She would sin or seem drunkard. The way she was moving her mouth, she could not be interpreted any other but a drunkard mama. But all what was making her move her mouth that way is the pain that she had in her heart. Lakiare amego kuona moyo ni ororo ya iromo no uradirikania gai kaboni ciaku gari ciaku broti ciaku biashara ciaku mami wanyu morwaru baba morwaru mwana morwaru thukuru bithi rent utarehete rakiando mauga kayoyo na no praise team re kayaro kaire johitane atia ndiramorire ne ngomuthomithia worship na ndiranjiriirie Sunday ona mothe noyo ndiramwira na Sunday ngakorwo kanitha-ini thaa 2 to teach you worship. I'll be here to give you the Bible study. I teach you worship. Worship is not only shouting. It's divided into 3 segments: talking, worshiping, and listening, and also giving. We will start with worshiping, when we jump and dance and lift our hands up and adore the Lord. Then we go to listening. I'll teach you the art of listening. This is the secret behind those guys who do martial art. I don't think go to karate, they don't talk. They go to the world that you are in now, the world of imagination. Amenyagane muraro anake akahegeshania maguru akaimagine uria gukugutha uria gukuraga uria akanyitwo na uria akohwo onaga nginya mathiko maku onake yone njera. Something has not already happened, but in the inner part of worship akarekia mathiko maku na akarekia kiho giake. This is where we fail, because we no longer move beyond us during the time of worship. We worship from where we are, but we don't send our mind ahead of us. Ahead of us. Wajia kwena we Germany, na uri ogaikara, wana we America, na uri ogaikara. You go to the world of imagination. Uri okahika, uri mwaikara na muthuri, twana twaku. When you are closing your eyes, you are listening, and your mind is moving far away from you. Your spirit is moving far away from you. You're moving now, can go to Europe, to Geshagi, how you can farm, to your company. Can you start yourself, seeing yourself opening branches? Can you see yourself becoming what people never knew? Can you see yourself becoming an MCA? Can you worship the Lord because of what you can be? Can you? I'm speaking this to prepare your spirits to move from one level to the other. We cannot only live by jumping and dancing. It may never give us result. And we can never stop dancing and lift and singing and dancing and shouting, because this makes our God. Only what we know is how to mix them. When we dance, shout, jump, rotate, and do all things, we must understand now, what else does our God need? What else? Wajia kuitwara in the world of imagination. Mwana wako inukite na gari ya GK. Mwana wako inukite na gari ya Federa. You're listening. Listening to God. And he's speaking. He's telling you, no, I want to heal you. I want to do this miracle for you.
Nĩngũkũrathimĩra mwana ũyũ. Mwana ũyũ waku nĩngũmũhĩtũkia kĩgeranio. Nĩngũkũbĩba. This is what God speaking. Only that we no longer have time of worship. The listening part of worship is a part of worship. You are worshiping, even by lifting your hands, even by closing your hands, even by holding your hands. But you take your mind, you take your mind to another world. I will not be here. I'll not be here any longer. I'll not be myself any longer. God will conform me to be a true servant and an agent. And also, Brother Buzzard, of what I've been speaking about, God is going to confirm to me that it is true. Girl, my daughter, God is calling you. My daughter, you have said it. But it's my time to come because you have listened to me. I'm coming to do it. I'm coming to fulfill it. I'm coming to make it happen. I'm coming to confirm it. I'm coming to fulfill it. I'm coming to establish it. However old you may be, however educated you may be, priesthood, but God gave me this revelation. At the worship ni maita matatu, ne koina na kuroga kuhura ihembe, turubeta, gita iria ngabi, na keyboard na kugiriria na kuroga. Kuma hau ni gukira ki mbere yake oigua gikwira na nĩngagutua nĩngakũrathimĩra ciana we ngũra horera nĩngakũne nyũmba ĩyo horera nĩngagutua tiga komaka nĩ niĩ ndĩ nawe na ndaragĩria andũ marĩa aingĩ na ndakwaragia ũkĩaragia aca ona rĩrĩa riũkagia kairĩtu ka Jairũ ndetekĩrire hakorwo andũ aingĩ no ithe wa kana na nyina wa kana na Jakobu na Johana airama no etekĩrire makorwo ho ndarekire rĩmwe nĩenda gũkorwo ho rũĩrĩ Jakobu aringirie atumia yake akĩringia wa mbere agĩcoka akĩringia wa kerĩ agĩcoka akĩringia ng'ombe na mbũri agĩcoka rĩa mũico aringire wiki hĩndĩ ya wiki rĩ nĩro matũnganire na Ngai he wiki rĩu wiki hau ũrũngiĩ ona ndũrĩ thauti ũra produce. So even your neighbor cannot what say you are saying, cannot understand what I'm telling God, cannot say this what I'm saying, or this what you're praying for, or this what you are claiming for, or this what you are pursuing for. No one knows, nor you and your God and your mouth and your mind. Ibrahimu akinyire kĩrĩma-inĩ na ndungata na bunda akĩra ndungata inyuĩ mũgũtigwo haha thĩ ngwambata ndĩ wiki no nĩ ndĩroka thutha wa matukũ atatũ agire gũthiĩ nao nĩkĩ tondũ time for shouting and jumping and dancing has ended. I want now to hear God alone. Jesu Biblia ugaga atĩ agĩikia ihiga harĩ ihiga rĩakinyire agĩthiĩ ho agĩtiga yangĩ agĩorikia rĩa ihiga na hau nĩho igũrũ rĩokire rĩkĩmũrigicĩria ũthiũ wake ũkĩhana riũa thithino yake ĩgĩtuĩka thakame. Some things cannot happen when you are with people. It will happen when you are alone. Not when you are with your family, not when you are with the husband, not when you are in bed, not when you are having merry, not when you are having drinks and eating. It's you alone. Jesus could walk alone and leave his disciples and do these things alone. In your spirit, walk a distance alone. Abatata Ibrahimu alone. Abatata Hana alone. Abatata Hana alone. Mutumira waitiririe Jesu maguta na aremo maraya, she did it alone. Gutire mo maraya mwirire mutware to matwara na gachama tera ndena chama ukatuthi chama, she just went alone. Mugethina mundu ni agugushaka ni aguthi kuonania mehia maku na weakness ciaku, go alone. It's your high time.
to worship alone. Take that minute of aloneness. Withinje wiruterowa miriamara irangaine nie jitagwo ngania de weakness na goagira hana doragirio hana dutaga biashara na no ru de wiki na dibere yaku na diraria no ne gorodire dothome. Just read on aria school for the bride thukuru yaitu mumu gutire mundu waragia niko huta mahutagia ifuku no kagwe na mamenya nikiarahutia. Just touch the scriptures alone. No imathina mako na makire gukuraga. Just talk to him. No resort cia dagitari is all about you. Talk to him. Onaremeja ya furori is a worship time. The general confused that the bishop is saying it's a worship time and nobody's moving. Yeah, you must learn these things. These are deeper spiritual things that are never taught. You can only find them here. Akorowe nyoba waku, sit on your sofa. Akorowe bedroom, sit on their bed. Silent. Open your ears until you hear God talking. Until you hear him telling you, go, you shall win. Go now, go do it. I'm with you. Moses yalirio ewika, Deborah alirio wika, Jakufu alirio wika, Kaini alirio wika, Murwanyo kweko, Kareni murori wake, Maragia both one on one. Don't expect God to be talking to you in the multitude of people. Don't expect God to talk to you in a conference. In a gathering such as this, in the midst of 3,000 people, God may not able to talk to you because he don't want what he's telling you to be heard by the neighbor. People are evil. Cain killed his brother Abel because God spoke loudly, and Cain happened to understand, and the root of jealousy grew in him, and he purposed to kill him. So sometimes it will not happen to you, because every time God wants to talk to you, you are never alone. Try to be alone sometimes. Alone. Mary, the Holy Mary, was alone. When the angel stopped her and told her, Holy Mary, she was alone. Could you imagine, supposedly, the angel was undressing this woman in the midst of several, 20, 30 age mates. The pregnancy and the prophecy could not have come true. She was alone. The mistake we have done is we are always surrounded by people. And some people who surround us are not of people of goodwill. They don't have us. They hate us. They are jealous and they are witch. Wengine ni wachawi wametuzunguka in the name of I love you, I value you. But they are witches. They cannot let God speak to you and make his way to you. That's the reason I want you sometimes forget them, forget how close you are with them, forget what they do. Kana niyo makora maga juere, kana niyo mako jaga juere, kana niyo mago dode kagado ara, kana niyo mako huragira guo fadi, kana niyo hiketie, kana niyo muraire now, kana niyo mukeidirie now. Sometimes you walk alone. Ibrahimu akiabata mount, akiabata kirimaini, abatire na mwana tu, akira fuda na dugata mutigo haria. I'm going alone. Jesus left the mother and the friends to the mother, kina Mary, kina Joanna and the rest. He climbed alone. Leule toya kaboni yaku, meabatie alone. Oya familia yaku, meabatie alone. Na ko gore-ini yaku takweta ciana ciaku na maritwa o uria getagwo o uria kana gaku kabatithitio. Elizabeth wa Irimwania, ng'ania Kamau, mwite maritwa macio mothe ukiraga Ngai ndaigirira ng'ania wakwa
Ukoya mwana tu ukamuigirira bureri ni macaria gitahi. Ndarehe mwana uyu wako gutwarinso Dorokasi wa ngari gitahi mbere yaku mutware wiki. Ona nyua tungatirio ya andu aitu nginya online. Uigirira hau Elizabeth Musiko, Francis Waraneti, Esther wa Daras, ukamutwara tu mundu kigokona inena na ngoro yaku. Na gutiri mundu ukumenya niki ugwikaga. This is a secret army. Ino ito guarilla war. Na rĩrĩa tu akristiano makamenya kũrũa this guarilla, we will win. Tondũ mangĩtũhoyaga ũndũ maiguaga na makamenya kũhoyagira mwarehe tũkĩkĩgeranio. Na tũrahunjĩrwo nĩ Mwangi Zakayo ona thĩ ya kĩroho nĩrĩ mĩkora. Mĩitũ ĩrũgamaga nginya njĩra cia mahoya. Mĩitũ ĩnyitaga mahoya. Mĩitũ yugaga against what you said. Mĩitũ Danieli mahoya make manyitirwo thikũ 40 na kĩndũ. Nĩmĩitũ mũndũ mũtheru wa Ngai waumaga Jerusalemu ikũrũkia Jeriko akorire tereirwo nĩ mĩkora. Mũthuri ware mwaga wathiaga kwenja mbũri ciake akorirwo tereirwo nĩ kĩhiki barabara na gĩgĩkoma nake na gĩkĩoya mũthĩgi na kĩrengeri gĩake. Hii barabara imejaa wakora in Jesus name. Wanajiitanisha na sisi lakini ni wakora. They can do you anything. So sometimes do what you are doing. I don't know whether you are all together. Juu naona bado wengine wananiangalia. Yes, sawa niangalie tu mimi ni bishop wako lakini mimi si Mungu wako. Ukisikia husikii kile utafanya then utikagoa yako ura. Na nikiona mburi igithĩnjwo nyene na no ru no harĩ nyama cia ngui. Koguo nĩ tũrĩ haha no njũĩ ya mwanyu makarigĩrĩrio marĩ irio cia mũnyama. Matikiri kindu kingi mangĩtuĩka. Twathĩnja mbũri haragwo ici ikĩria ngui hatiagago irio cia menyama. Nĩguo ũguo tũrĩ athaka. Tingiago irio ikĩria nyoni icio nyama ĩyo na ngera kanyau ĩyo. Kanende gũkorwo hana ũguo wekora wĩ wa metha igũrũ. When we come to serve, wewe wa metha ino ndore wa ikiria ngui. Ndio wa ukoroga we serious and following. Another minute of dedicating everything you have to God, including yourself. In the silence. Ndagotora kundu kuria andu aya yoga mahengecanagia maguru maikaire thi makaimagine bara. Etagwo imagination. Imagination. Keona wina ngari, keona wina ndege, keona witaki, keona ukirehe murigo wakuma joko no gitumura isiri we Mombasa port ugikiria ma container. Take your mind to that level. Take your mind to another level. Raise up your mind to another glory. Martin Luther King Jr. I have been on the mountain and I have seen the glory. I have seen the glory of God. I may not get there with you. I know we're going to have a little bit more difficult time, but I don't care anymore because I have been on the mountain and I have seen the glory. I want you to reach that mountain and see the glory, not by your bodily nature, but by spiritual being. Take your mind to the glory you talk about. See the glory you think about. See the joy you seek about. See the winning that you talk about. See the hero that is hidden in you. See the achieving that you never knew. In Jesus' name. Just see them. Get there. See the kingdom. See the doors opening. See the glory happening. And when you go home today, say, my bishop took me to the mountain and I saw the glory. I really saw the glory. I will not die naked. I'll not die shameful. I'll not die useless. I'll not die rejected. I'll die a compacted and a compressed and ordered woman of God. The days of my age, I'll be just glorious and green and productive because I have seen the glory. Those who don't see the glory, ndio wanarukaruka kuku na huku na huku, na ndio matorehagira bara muthia gukurucia guku because agenda yao ne guhe muno
Kile marenda ni kinini muno tutangimonera, because we cannot have seats for you. We take seats for you home. Tutikota ukwera indo tukutwalira waku tutingihota guotha makino wa Ngai. And when you shift your mind from here and you pick that godly woman, you will have nothing to cling for in this world. Ando itone mwe wira dutaka forori yoyo ge thirikari-ine na inyue-ine kanitha-ine na gwakwa mucii. But I don't have any seat I want. I am just a humble guy who is working to serve the humanity day and night, sleepless nights, just to make sure that I see the glory, and probably we will walk with you to the other glory. We must walk to the other glory. I give you another minute. Penya katika hiyo ulimwengu. Jione, jitafute. Google. We Google kwa Ngai. Igira hau Google. We Google we wako. Google era waku. Na Ngai we igira na kou kwa roho o Google kawera kare urutaga wakandika Google ya na kou wana gatiroka. Dio hinge. Akatire igira Google ine o igajo dio kahinge gatire kuo. Idiote ngombe se iguku tunyua mai iguku. Mai orona tokenyua timo. Twanyuete tene. Tuguca iguku ine tonini. Okio mainyo mukigete ngatengerania na guku ithu turanyua maiguku. Ithu twezebu. Wewe wakora Google ine kaundu kau wekaga nduri ho. It's not there. Quit it. Thank you. I know you have really worshipped. No hega. Staki mkae, simameni tu. Thank you. Did you feel anything when we are in that session? Yes. And we should be doing this. You feel the attachment. You feel the magnetic connection. There is something connecting in a manner of worship. May God bless you. Say my amen. We have a big Sunday today. Todomoda tureka holistic ministry. Turadiru na weke roho na tukadiru na weke mwili. Na mwakora madagitari hali aja. Mwimawapata? Yemutikeje kyogo todo leke tigaigwe megabo yanyu. Asanti. Ni uroreto. Kawe murore nyonia. Koroduo neto. Ya mwiro. Githomo kio gigithira ne kobangara ini hau. Ndukanareke ngoma agie na igai yake mwena waku. Andu acio mationire mai mahiu tukihana mabuku ni aratakwa thibitari wetagwo Gulf ni expatriates were kugerana go ne arafu na hindi. But one of my medical physician, my own doctor, Dr. Nderito Wangui, akoragwo kou na niwe ukoretwo agithondeka guoko guko ndamuheire athecage uri rienda. And he told me I'm coming there with my camp. Sijui daktari uko ndani? Ni kama ako hapo nje.
Okay. So tukitoka hapa adosho mokete hagwika maundu maria maroraga andu na marahinyĩrĩria andu maundu matatu. Korora kindu gitagwo diabetes, that's blood sugar. Gĩa kerĩ nĩ kurora blood pressure. Gĩa gatatũ nĩ kurora maitho. Na ko nĩ mũrigainie na mũndũ wĩna maitho mana ena macicio igũrũ, ndũgecire atĩ nĩ gũcimatuka, nĩ maheni, nĩ mũndũ mũrwaru. Ni wana mũndũ macho-inĩ. Ndũgecire nĩ swag, nĩ mũndũ mũrwa na ti hanini. Agĩgakinya kuherwo icio thio na ndarĩ na wiper. Ĩtondũ ko nĩ ngari nĩ nginya wiper ũũ. Ũmenye ũcio nĩ thĩ. Twarikia gĩthomo, twarikia kwarĩra mũndũ wa Ngai, tũgere hau. Screening ĩno ĩna maũndũ merĩ. Mũndũ wothe ekuoneka arikia gwĩkwo nyamũ ĩtagwo BC something AH, atĩ cukari wake nĩ consistently thutha ihinda rĩa mĩeri 3 ũkoretwo ũrĩ igũrũ, nĩ maramũhe referral thibitarĩ-inĩ yao taũni for free. Makora blood pressure yaku ĩkoretwo ũrĩ igũrũ ĩna record ya more than 1 week igũrũ, they refer you for free. Mona maitho maku nĩ marani surgery, they will refer you for free. No akorwo nĩ maũndũ megiĩ ndawa, nĩ megũkwandĩkĩra prescription ũthiĩ ũgũre tũtawa tũu gatuka-inĩ kanyu. Ũguo nĩ wega. So today we are having a screening camp. Hapa ni sawa sawa. Koguo ndikwenda tuikare gũkũ mũno negetha muthimũrorwo inyuothe nginya ciana cianyu, don't ignore. Nĩ tũkwaria na Dr. Wangui hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agoka tũkorwo twambĩte hama wega, tondũ andũ nĩ maregire gũthiĩ thibitarĩ. Negetha mekwo pap smear na arũme mekwo PSA test. PSA test, pap smear ĩteithagia atumia kũ-detect cancer ya cervix tene. Ĩngĩkĩoneka mbere ĩtaninĩte mwake kana ĩtathiĩte stage 1, kau nĩ kaũndũ gagĩthiraga tene. Na mũtumia wothe ũkĩrĩtie mĩaka 40 na ũrarĩa wega. Mũtumia ũkĩrĩtie mĩaka 40 na ndirauga kũrĩa irio. Ndwenda hau kuga na ũrarĩa wega, mũnyite atĩ irio nĩ ararĩa cabaci na nyama. Ndirauga na nĩ ararĩa we. Atĩ na nĩ ararĩa kĩ? Ũguo nĩ kuga rĩngĩ Monday marĩ na Jogosh, Friday marĩ na Kama, Saturday Joshua, Monday Georgie, Friday Ze Ũcio nĩ mũtumia ũrarĩa we. Mũndũ ũcio kinya mĩaka 40 nagĩrĩirwo gwĩkwo pap smear negetha tũhote kũ-detect antigens cia cancer as early as possible. Na warũme makinya rika rĩa mwati na ndani na gũthiĩ kũu igũrũ, nĩ nginya mathi mekwo PSA test. PSA test nĩyo ĩtũmaga kũmenyeke kana kwĩna nyamũ twĩtaga prostitute atata prostrate. Okay, wega wanyu nĩ go correct. Niĩ ngũĩtagwo prostitute gland nĩ ũndũ wa gwĩka mũndũ ũcio na gũthiũrũrũkangĩte. Okay, ĩkorwo nĩ prostrate, nĩ wega gathiĩ akarorwo prostrate gland, how it's swelling and glowing, negetha tũka-detect mĩrimũ ĩngĩ tene ya kwanjia kũhingũra WhatsApp group. So Dr. Nderito Wangui is my personal physician. Na nĩnjũĩ nĩ tũkũbanga nake. The next time they bring camp here, tũgakorwo tũkĩndiru na pap smear and PSA test. Nĩ mũkwenda ũguo? Nĩguo? But today we are doing eye, diabetes, madam, you know, Senator alikuwa mtu wa medicine, ni arajira ciana ciothe beyond 16 years, ni mathecagwo cindano ya PVC.
PVC is called human papilloma virus na nĩ njũru mũno gũkĩra mũkingo. HPV something, human papilloma virus, HPV. Nĩ wega nĩ tũkorwo Dr. Derito Wangui, and Dr. Wangui is a very very good man, ananipenda sana. Koguo kampu ile ngĩgũka ĩgakorwo ĩkĩrora those 3 demonic diseases ciria hitha thĩinĩ wa tũirĩtu tũnini. HPV is a demon. Mwana wa mũirĩtu angĩnyitwo nĩ human papilloma virus no nginya akanyitwo nĩ cancer at a later date ona angĩka atĩa. So the best to avoid for these cancers for our girls is for us to go for screening as early as possible. Twĩ hamwe andũ acio matuonire tũkĩheana mabuku maĩ mahiũ na makiuga we want to be part of that. No twende kuona. If you can look at our screen, you can see outside there. Unaona madaktari wa Hindi pale nje, kazi inaendelea. Kuria muthiaga India riu niyo ĩgũkũ. Riu no ngĩthondekwo hawa inuka no uge uma India. Niyo megũkũ. Na they are busy. People are busy. People are keeping them busy. Ona wena gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere, thiĩ urorerwo maũndũ ucoke. Nĩ tũgũcoka tũikare thĩ nao na admin na board secretary to make sure ati andũ aya nĩ megũka gwĩka human papilloma virus na moke meke nyamũ ĩgwĩtwo pap smear na meke the prostitute the prostate gland nĩ ũndũ wa men. Nĩ mũkwenda ũguo mũrimũ ũngĩmenyeka tene nĩ watũhonokia handũ hanene mũno mĩhothi-inĩ ĩno ya ma WhatsApp. So let's support them. Tukimaliza hapa tunaenda hapo zote tunatwanga laini already ni mathimita andũ makĩrĩ 50 anenjoy andũ akamae nĩ mekũmomoka gũkũ andũ Soweto. Ũguo make sure gĩthomo gĩgĩthira laini ĩtananene hato tũrĩ hinga thaa 10 you are there and you are seen. Njoro, go with me to the book of 41, Isaiah 41. Ino nĩ message ndĩratũmirwo nayo kũrĩ inyuĩ na Wangũnjiri nĩgetha ndĩmũrehere mũhunjia. I'm not each of the day. Wangũnjiri is so happy for you, and he sent me with the greetings. Na akaniambia niwasalimie sana wakati aliona tukipeana vitabu. I was expecting our DCC, I was expecting our area MCA, lakini sijui wako wapi, lakini ninaona chief wetu wako hapa. Chief, kuja tu bwana chief, kwa heshima yako kubwa. Appreciate our chief. God bless you. Naomba watu wawili wa board. Sijui Steve wako wapi, MCA, admin. Rĩrĩa tũratwarire mabuku maĩ mahiũ nĩ tũratigĩtie mangĩ gũkũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa itũ me haha hakuhĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmahe. Ũkaitu ndĩrenda muoe indo iria tũtigĩtie haha, tũfenjo, tũlafa, tũnyoi, tũlamu na tũnini na tũchapena na tũlamu. Mpatia chief hapa hauna mambo ya microphone. Hiyo ni tulamu na tufenjo. Uende pe watu yako na huko kwa Islam. Hatire mũndũ nyitira chifu kimurigo hoyo harakio ya leo wiki. Hapa kuna vitabu mwalimu, vitabu kama 900. Wena ciana 900 uko mafuku muthi. Asanti. Hau hena mafairo, mafuku ma mwandĩko na mathabu upeleke wanafunzi wako. We mwena MCA mwanyitana na kũu mũkũmenya mũnyitĩre imaya nekera chifu mũrigo una gĩtĩo na msicheze na chief. Ni saa hizi tu mnaona ati chief kwani hende ya mwa inyuĩ kũrĩ na mũngĩrarĩra inyuĩ chief ndagira nginya kuya kĩndũ gĩkĩrĩtie kilo 1 nĩguo bwana chief indo icio dio twarĩra andũ akwa Islam na nĩ tũraugire nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrehe. He mũndũ uma na ibuku ũmũthĩ rehe ũrauma narĩo nĩ arehe na Sunday tũrathiĩ na mbere kũrehe. Twĩna Soweto na twĩna Kamae
no ne cibũ witũ tũrathiĩ na mbere kũmanengera Ngai akũrathime mwarĩ wa baba nyita hau hena ũngĩ wĩna rĩo angĩruta through M-Pesa ngũhe pini ngũhe ĩtagwo atĩa pay bill ĩyo no ingĩra hau pay bill-inĩ ĩyo we nĩ wenda kũheana ibuku maũndũ maya matũraugire nĩ ciana citũ andũ nĩ mahetwo nguo na makaheo kĩithuĩ tũragerera ini ya mabuku ĩni kũrĩa wayaga mbeca good mana mabuku cibũ ciana ciaku niĩ ndikenda ũnjĩre atĩ kwa mwana ũtarathoma wodi ĩno aya nĩ mũrona nyonie na guoko akorwo nĩ ũkũndonĩti nĩ 360 ndathani ĩmwe ma nĩ mabuku 12 ciringi 360 kũbunya nyonie na guoko akorwo nĩ ũkwenda ũnjĩke ũguo 360 ũikie akaunti-inĩ ĩyo ona andũ aitũ arĩa me online nyonie nĩ ũkandehera Sunday thank you nĩ ndĩrona moko thank you Sunday nĩ ũkandehera ndathani ĩngĩ reke nyone ndathanire igoka Sunday ndathani 360 ndathani ũguo cibũ no ũgoka rĩngĩ rĩu mau wĩnamo ũgayanie Soweto na Kamae ũcoke ũthiĩ ũrore ciana icio ikorwo na handũ irandĩka atĩ gũtirĩ mwana wakwaga thukuru na ithuĩ gũtirĩ gĩtĩ tũrenda. We are giving back to humanity. Asante Bishop, Your Grace. Naitwa Douglas Kimani. Biblia inasema ya kwamba ambaye anasaidia maskini anamkopesha Mungu. Unajua Mungu ukimkopesha yeye ndariagira ng'uri ni agakuriha. God will pay you, and one of the greatest way we can raise our altar is by giving to the poor. We lay a foundation in our country for God's mercies, and God will remember us. Our bishop, ndirari kuria rũĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwauraga mbura nene mũno, and I saw the suffering and the pain in the families. I saw children sleeping outside. It was so painful. I called one of a minister in our area, na nikamwambia, the church is too silent. We must do something. The suffering and the pain is so great. Let us do something. Na I thank you for that action, kwa sababu Mungu amesikia kilio chetu. Ngekuja kwa jia, I was singing a song. If you allow me, I can sing one verse. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Last time. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Thank you, sir. Appreciate our chief. Yani ginya chief witu araina rwimbo rwa githungu riu hau ni ni ndahoya Ngai kungiririria riu hau ni haria tuinago riu ni ugakorwo uga no ni wega muno. Bwana chief, let me thank you.
nĩ ũndũ wa wabici yaku ya administration nĩ gũtwenda, the office of the DCC, the ACC and the county commissioner. We are so happy. Hata kama haya kuweza kuja as we agreed, peleka salamu zetu nyingi za mapendo kwa wao na waambie tunawapenda and we are happy the way our church works with the administration. Na ni asanti kwa bwana OCSP ya kutupea cover. Nimekuta polisi wengi hapa. We are happy that maneno inaendelea. Mimi nataka tu endelea kumobilize hata ukiwa hapa na simu, waambia wamama wakuje hosi. Ni bure, hawalipi. Waambie tu. Na chief, nimeshukuru tangu ulipokuja, we work together na tutaendelea. Thank you bwana chief. Sande pia ukujie matambo mengine na Tulamu na Tulafa na Tufenjo na Tunyoi. Ukujie. God bless you. Steve, hakikisha tuko na nini na hizo vitu. Nataka nione Tulamu tena hapa. Tufenjo, matabu mengi. Sane tena gukora yakane gwithwa. Oh, bas Sunday muririkane twarekanira kariko gutire kuhoya ugithi kuga mwathani ndoka mbere yako ero uma mbere yake ate mwathani ndoka mbere yako ndu aba uma mbere yake na kire wera neire reu ne twarekanira ogwa kinya haha si tunakuwa na matabu ya kuandika na ya kuandikia. Bas Ngai ni mwega. Oya moko maku iguru, waya mikono juu kabisa. Dada tu geterere na toro kamitaweka view dio no kuga kiuno kiu kana mfea. Sasa tutumie huyu father na ndio na kotwara mai mahio thegio na gotwara mai mahio muraheanire mabuku 7,752 ma 52 agamotina igwa ndauga muraheire andu a mai mahio mabuku 7,752 ma 52 kamotage kiugereria wega no mothe ne mwahe andu acoeto na kama mabuku 1,000 na Turamu hakuhe 500 na Sande ne mukaheana mange 2,000 na Turamu tondu muri a Ngai ndake murathimage Ngai ndake muiguagire tha Ngai ndake mutorie Ngai ndake mutokie Ngai ndake munenehagie Ngai ndake munenehagie Ngai ndake muhonagie Ngai ndake murathimage aria me mucie na aria me online kuma Europe kinya America kuma India kinya Canada kuma rogoro kinya itherero kuma South Africa kinya Misiri Ngai araiguagira andu aitu tha na arathimage ciana cianyu. I'm so happy. Niende genete, niye korokoro do genete wiki ino. Nikao do kautu. Kau ka genete reke gwire mundu wa Ngai. Ati we did it and we have done it again. Na sami, I mean Steve, secretary wa bodi ito. Si tunafanya ingine? Unajua tu vile unaingia chairman wako hivi pole hivi. Wewe msome tu juu passcode. Mjue tu passcode. Kila tu ado tulionaga ukimjua tu passcode unapenya unaingia. Monda fatara ukorora passcode cia munene wake we ukamenya uringiragira ha. Aigira kila turenda tukona. Tumeendelea vizuri watika hado hanini tu hathire hatathire wega Sunday. Hanini tu rire andu a Mwangisa kayo mari guku ni hagire na cigo ikuhituka. Cikuhituka go cijerekeire. Ati guka Shosho. Ati nini? Shosho. Guka. Ugo mware mweno osio. Ugo nenyo mware chama ineo. Andu acio me sawa? Ne mwamendire? Aya, ne mwore tekira muthenya mwe tutige yuthi goko ithuothe tuthika muteini. Tugathome nao. Na ithuo twathi tukameta ki.
Tata. Mama tumuite auntie. Na pasi tumuite anko. Tono ginya tuthi tureherie hau. Andu matingioka kunjitira guoguka. Na mugathekerera na mugakena. Kwaja kada fora gakenete biu. Rusa watheka kweli mimi ni guka. Wewe niende guka. Praise mimi ni guka. Yani wamekubali wote ni guka. If you can't beat them, basi nimekubali ni guka. So mkumbuke hii mwezi mwisho tunaenda Ting'ang'a. Na ningetaka tuende wengi sana sana. To ordain pastor wa kanisa letu la Ting'ang'a la priesthood. We are growing. Netoke soke hau riu nigetha tugwe kiugo kia Ngai. Ndigeriganirwo mpea twende hiyo maneno. Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Tumshangilie askofu wetu kwa shangwe na vigelegele. Hallelujah! Hallelujah! Tunaweza tukaketi in the presence of God. Amen. Bishop, nitugucokia ngatho muno ni utongoria waku mwega thiini wa makanitha maitu ma priesthood. Na ni undu uria mathaa mahana na twina medical camp, ndikuingira maundu-ini maingi muno, no ndina undu nguga umuthi.
magutaini maya ma muthikabu na githomo-ini giki he maundu ngugweta mahiu muno na umuthi ngukimita apostolic message na no ngwenda praise team mwe hau muikarite thi ngithie guthoma kigo kia Ngai kiria nguthomerwo na ibuku ria Gikuyu tuine rwimbo ruria rugaga blessed assurance Jesus is mine. Blessed assurance Jesus is mine. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Year of salvation, patches of blood, born of His Spirit, washes His blood. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Hallelujah. Amen. You can have your seat. Thank you so much once more, our bishop, for the opportunity to minister the word of God. Tukenete. Na riria wikarite hau thi tukiheana uhoro ni tuiguaga twina hinya. Thank you. In your absentia, Bishop Muthe ni akoretwo na ithui aikarite hau onokorwo he ciĩga akuĩte na mbagi no ekaga guoko kumwe ũguo agatumĩrĩria mũno. Tukenete mũno, mama ni akoretwo hamwe na ithui, and we thank God for you. Umuthi ngwenda kwaria an apostolic message to correct an error. Now, the aim of this message, muthomi no uthie thiini wa ibuku ria Hosea chapter 2, the book of Hosea chapter 2, ni guthoma muhari wa 19 because of interest of time. Maandiko macio mangi ni tuguthie tukiugaga kuria mari no ungĩambĩrĩria muhari wa 18 ũrikie 23 no ukorwo ũtwĩkĩte wega mũno. Our theme is verse 19, but the whole entire reading is Hosea chapter 2 verse 18 to 23. Na nĩngũcokia ngatho mũno. Naguo muthenya ũcio rĩ nĩngamathondekera kĩrĩkanĩro na nyamũ cia gĩthaka-inĩ na nyoni cia rĩera-inĩ ona tũnyamũ tũrĩa tũkurumaga thĩ, na nĩngoina ũũta na rũhiũ rwa njora ona ita narĩo ndĩcithengie bũrũri-inĩ. Ningĩ rĩ nĩngatũma makomage mena thayũ, na nĩngakwĩyũrĩria tũrĩkanĩre ũtuĩke mũtumia wakwa tene na tene. Ĩni nĩngakwĩyũria ũtuĩke wakwa ũhoro-inĩ wa ũthingu ona wa kĩhoto ona wa gũtugana ona wa kũiguanĩra tha. Ĩngĩ mũno ukwehera hau he maandĩko mangĩ tũgũthoma twamabatara. Thank you so much. Ibuku ria Hosea nĩ thĩinĩ wa arĩa metagwo minor prophets, nĩwe wa mbere na chapter 14, na theme ya ibuku ria Hosea ni maũndũ merĩ, the
eternal love of God. Number 2, the unfaithfulness of Israel. Hatiri maundu maingi ona wona ni chapter 14 ciaragia uhoro wa maundu meri. Na Hosea erirwo ni Ngai athie ahikie mutumia wetagwo Goma. Mutumia ucio ari a prostitute, dari prostrate, amuhikie na arikia kumuhikia amuciarire ciana na agiciara ciana 3 na o mwana atuagwo na ritwa riake na focus kana moimirira maria Ngai endaga. Na nĩ rũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea agĩkĩhikia mutumia ũcio ona emumaraya tondũ nĩ narrative ya kuonania ũndũ mũnene Ngai kana mbica nene Ngai endaga gwĩka. Na nĩngwenda okuga o ciugo ici tu njuge Ngai onanirie narrative ĩyo nĩgetha a correct kĩndũ kĩrĩa tũkwenda gũ-correct ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Arĩa maratwĩrorera, arĩa me online na arĩa magoka thutha-inĩ, I want you to understand what we call salvation. Ibuku rĩa Hosea kana rĩtwa Hosea nĩ kuga salvation. God saves. The book of Hosea is about salvation. While we were yet sinners, rĩrĩa twarĩ ehia, Jesu nĩ atũkuĩrĩire. Mwathani agocwo. Na ndĩrenda kĩndũ gĩtagwo eternal security. Eternal security. That is my topic today. And that is my message today. Eternal security. Na no ikorwo mũno itarĩ preaching tondũ ni teaching in authority to collect some errors. Na at the end of this teaching, okuma haha we a free person. Tukihonia mwiri mwena ũrĩa ũkũinũka ngoro ihonu muthenya wa ũmũthĩ. You are a free person. Praise the name of Jesus. Number 2, after this preaching, ũkũinũka wĩna wĩna kĩndũ gĩtagwo blessed assurance of eternal security of your relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akĩra mũthuri ũgwĩtwo Hosea thiĩ ũkahikie mũmaraya, mũcoke wona wathiĩ kũmũhikia ũmũrĩhĩre rũracio na ndũgatige. Ona ũĩ nĩoimaga gwaku agathiĩ nja ũmũrĩhĩre rũracio ruothe na ndũkanamũtetie na ndũkanamũhũre, no we mũciarage ciana nake. Ihinda rĩrĩ Ngai aroimĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Hosea, nĩ matigĩtie mĩaka mĩnini mũno nĩgetha mathiĩ ũkombo-inĩ Babylon. Na Ngai endaga kwĩra ciana cia Isiraeli ũhoro ũcio tũkwĩragwo nĩ bishop, your silent worship ukona your future. God was talking about the future. Na ũhoro ũcio nĩ ũkwarĩtio nĩ Pastor Mũbĩa haha, onokora roigire nĩ era rĩtwa pastor etagwo brother Mũbĩa, aria oiga atĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Ibrahimu he handũ acũngire, no Ngai nĩ aririe ũhoro wa future. Na today I want to assure you, ũmũthĩ na future yaku ni secured in the hands of God. Hallelujah. Mwathani aroiga mũndũ ũyũ ahikio mũmaraya nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa twarĩ ehia nĩguo Jesu atũkuĩrĩire na agĩtũrĩhĩra rũracio, agĩtũrehe gwake nĩgetha tũmũciaragĩre maciaro. Salvation, uhonokio, is a divine act whereby those who believe in Christ
are delivered from sin and its penalty eternally. Ohonokio tiko ano o anago. Nigana honoku goko. No mohonoku no waetekerire mwathani Jesu akihonoka. Dukiwegwo ko we muhonoku wegwo kona iguru. Are you born again? Dukira mundu shogenie de muhonoku. Ona message ino no tumete kafogo da honokire. Mwathani arogoco. Ohonokio tiko ano o anagwo. You don't earn salvation, but salvation is a free gift from God. Ohonokio nige kokia gai giatha gutari wira orutete, but by the proclamation of the gospel, auria wako hunjirie, auria oigire, okioya guoko na iguru, okiuga kava kuhonoka. No kihonoka, no kigira kwa gai. Jesu nduri kindu wa muhete agagukwira mutharabaini. Jesu nduri besha, nduri smart card, nduri giko ungiekire ona kimwe gikuhonokie. No athire mutharabaini we utari muciare nigetha akurihire thiri wa mehia. Ukihonoka. Let me say this. Mundu uyu urugamite haha witagwo Joshua agayanitio maita matatu kindu gitagwo soul, spirit and the body. Soul iria ehagia niwe gakua na Jesu gikuo kia mutharabaini ndakwire ahonokie mwiri uyu akwire ahonokie your soul, so that whosoever believes in me will not perish. Kiu Jesu akwirire gitikana perish ti mwiri nikio tukuaga otandu aria angi. Todo Jesu ndakwire gutuhonokia nyama ici, akwire gutuhonokia our soul from eternal death. Ayayayayayaya. Mwiri uyu nikio usafaga otandu aria angi matari ahonoku, na nikio ndu maturagia Ngai waku eha, todo matiwe difference ya mundu muhonoku no tari muhonoku ni ati we wahonokire ni wakirire ruwi rwa gikuo gia tene na tene ukigia na muoyo wa tene na tene. Aya, we wahonokire nduri wagucirithio ni uhitukite gikuo-ini gia tene na tene ukaingira muoyo-ini wa tene na tene, na wendo wa Ngai iguru riaku ni wa tene, ni wa tene na tene. Ririo ciongi ni wa tene na tene. Ohonokio uria Ngai akuhonokirie ucio ndungitunywo ni mundu undu kana kindu. Ohonokio witu ti wa guthira, ohonokio witu ni wa gutura, tondu our soul are delivered from the powers of sin and eternal death. Amen. Hallelujah. Amen. Jesu endaga kuonia kana Ngai endaga ko institute uduyo kuma tene ta muthikiririe, tondu like this is an apostolic teaching. Uhoro wa honokio ukoragwo makinya matatu. Number 1, kindu gitagwo justification.
Lilia wetikirie mwathani, you were just utaragwo totehetie matuko maku mothe. You were justified. You were justified. Tell your neighbor you are justified. You are justified. You are justified. You are justified. Where otuitwo totari wehia. Number 2 ikinyani ya keri tuikagira kindu gitagwo sanctification. Oh yes. Uhoro wa kwambiriria gutherio na gukurio nginya kinyanire umenye ni kuri worship ya gukira, ni kuri ya kurugaruga, ni kuri ya kuheana, na ni kuri ona ya gukuruma woe moko na iguru. He kindu Ngai ekaga in the process of sanctification. Justification is an event. Ni kaundu gekikaga pa ukahonoka. Irocio gikavoguo ndahonokire Kafoguo. Liria moire moko kuoririo no nao mwanake ukiuga ni ni uyo ukihonoka. Irocio gikavoguo ndahonokire. Mwire wega kavoguo ndahonokire. Kafoguo ndahonokire. Uhonokio ucio Ngai ambire ku institute. Hindi iria arutire ciana cia Israeli ukombo-ini akimarigia iria itune. Ni uria ucio iria itune. Iria itune. Riaregire gukorwo ria blue niki kana ria yellow. Riaregire gukorwo ria maruni niki. Riare iria itune. Riria Ngai ahingurire ciana igikira agicoka akirituma. Amina. Ogwo ni kuonania justification igereire. Let's see. Thakame ya mwathani ni weyo. Let's see. Hindi iria wathambio thakame-ini ya mwathani wakira mwena uyu ungi Ngai ni gutuma tumaga iria itune. Asa we ndurajigua we kavoguo ndahonokire. Riria woire guoko na iguru. Hallelujah. Jehova akiuga thũ ici mũrona thutha wanyu mũtigaciona rĩngĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai ekaga they are permanent. Amen. Rĩrĩa wahonokire it is permanent. It is permanent. Ndakwĩra ũkiuma gũkũ kũinũka ũyũ ũkaboguo wahonokire tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkagarũra ũhoro ũcio. Ndĩ mũhonoku, ndĩ mũhonoku, ndĩ mũhonoku, ndĩ mũhonoku, na ndĩ mũhonoku. Naigana mangiuga ndĩ mũhonoku. Nĩ ndakĩrire iria itune. Amen. Nĩ ndakĩrire. Nĩ ũranyona nĩ ndakĩrire. Ona ingĩrirĩria gũcoka Misiri ngaria marenge njĩra nĩ yahingirwo. Aca we ndũnaigua. Njĩra nĩ yahingirwo tondũ Ngai ndarĩ mĩrirwa. Ngai nderiraga. Ngai ndecokagia atĩ Ngai maũndũ marĩa ekaga nĩ permanent. Tell your neighbor it is permanent. It is permanent. Ndũire ũcio mũriganĩtie it is permanent. It is permanent. It is permanent. Kiria Ngai areka na mutumia uyu gwitwo Ngoma arenda kuonia Israeli nĩndamũthurire na kĩrĩkanĩro. Nĩndamũthurire pio. Andũ a priesthood njiguai ũmũthĩ arĩa mwahonokirio nĩ Mwathani, mwahonokirio na thakame ya kĩrĩkanĩro, na Ngai ndarĩ mĩrirwa na ndaracokera. Ũrĩa ekire nĩ ekire. Ndũranjigua. Akorwo kwĩ mũndũ ũkwĩrĩra nĩ wagũire. Aca. Ũrĩa Ngai ekaga nĩ wa tene na tene. Amina Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩatũmũrire iria itune andũ macoke na thutha. It was permanent. It was permanent. I say it was permanent. Kavoguo ndahonokire. Kavoguo ndahonokire.
Kafoguo. Hallelujah. Amen. Nucio. Tuthiaro manyanya. Tuthie haguo. Ngai arera andu aya thiini wa ibuku ria Hosea, ndamwetire na wendo wa tene na tene. Anakorwo ni mwithukagia na mugethahia, inyuĩ mwithahagiria o gwakwa. Ndamwendire na wendo wa tene na tene, no ndĩmũhũre iboko, no ngũmũhũrĩra gwakwa. Ngũmũhũrĩra gwakwa. Ngũmũhũrĩra gwakwa. Tondũ kĩrĩa Ngai ekaga nĩ gĩa tene na tene. Nĩ gĩa tene na tene. Mwarwara ngũmũhoneria gwakwa. Mũngĩhia ndĩmũtheragĩria gwakwa. Kaba ũguo ndahono. Amina Ngai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amina. Nikio ndĩramũria ndĩrĩ moko-inĩ make. Ndĩrĩ moko-inĩ make. Ndĩrĩ o gwake. Daudi oigire kaba nja-inĩ ciake. Gũkũ nja-inĩ cia Ngai tũtikoima. Tũrĩ o gwake. Amina. Hallelujah. Amen. Akorwo nĩ wakĩrire iria itune, nĩ wakĩrire, nĩ wakĩrire, na Ngai akĩhinga njĩra ĩyo. Tathikĩrĩriai. Theologically speaking, hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Nikodemu ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai, no mũhaka ũciaro rĩa kerĩ Jesu agerekanirie kũhonoka na gũciara. Kana kau waciarire gatigacoka nda. Waciarire nĩ waciarire. Akorwo no ũhote gũgaci. Asa, rekei twarie. Nĩ igana marĩ magĩa twana haha. Leo nĩtũgerie gũtũcokia nda twana tũu twaciarire. Gũtirĩ kana kangĩcoka. Ũguo nĩguo ndũngĩcoka kwa ngoma. Tondũ nĩ waciarirwo. Ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ waciarirwo. Nĩ waciarirwo. Amina. Mwana waku Gĩkũyũ kiugaga ndayuma mũici na mũrogi. Mwana waku angĩtuĩka mũici, mwana waku angĩtuĩka mũrogi, ndũngĩmũcokia nda ũciare ũngĩ. Akoragwo mũrogi waku, akoragwo mũici waku, tondũ nĩ aciarirwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Ithuĩ nĩ twaciarirwo bamĩrĩ-inĩ ya Ngai. Tũtingĩteo, tũtingĩingatwo. We are here to stay. We are in the kingdom to stay. Onajo ya Rosario ajagure jigue ruo ndigenda kũigua no tũraihanĩrĩrie na menya kũrĩa ndutire rũng'ũrĩ-inĩ iherithia rĩake ti rĩa kũraga no nĩ rĩa kuona ũyũ nĩwe kwenda ona rĩna irema ũkona magũrũ iririkanagia Johana 10 rekei ndĩkie rekei tũingĩre kaũndũ-inĩ ke haha ndĩkie. Johana 10 mũhari wa nĩ Jesu rĩu ũraria na tareke nyambe ndĩmahe ũhoro wa Jesu. Taikarai thĩ ndĩmũhe ũhoro wa Jesu. Jesu ũyũ ũraria rĩ, ugai nĩ Ngai. Johana amuonanagia wake kana twĩtaga na gĩthũngũ deity yake. He is the son of the living God who is also God. Tarakei twĩrute ka sans o kanini na mai water H2O water.
Mae ke mutiratigwa mae magiumithio na heho matuikaga barafu. Is that true? Mae o macio me barafu ungimatwara urugari-ini matuikaga vapor. Omo maria moima barafu matuikaga vapor. Number 3, mae macio no matige gutuika vapor na matige gutuika solid, matuike liquid. Ogwo niguo utatu mutheru uhana wa Ngai. Ngai either a father ni Ngai solid. Agetuika liquid no mo maya matuikaga Jesus. Na agetuika vapor Holy Spirit no mo no Ngai. Oh yes. That is the doctrine of the Holy Trinity. Hey. Jesus no kinyina Yohana 10 muhari wa 27 kinya vate how no Ngai every wa Jesus he was 100% God 100% man, a guy in the form of Jesus. Oigira ciugo ici ng'ondu ciakwa rĩ nĩ ciguaga mũgambo wakwa na niĩ nĩ ndĩciũĩ nacio ikanũmĩrĩra na niĩ ngacihe muoyo wa tene na tene. Abotige ng'ondu ciakwa nĩ cinjũĩ na nĩ ciguaga mũgambo wakwa. Iria tũrainĩirwo nĩ matha wa Mau arainire atĩa ũhoro wa ng'ondu ciake? Haya abai mu search thĩinĩ wa Google cianyu cia nyĩmbo. Ithuĩ tũrĩ arũru rwa ng'ondu ciake nĩguo arainire. Ithuĩ twĩ ng'ondu cia ithe witũ na tondũ twĩ ng'ondu agacihe kĩ? Na niĩ ngacihe muoyo wa tene na tene. Na niĩ ngacihe muoyo. Ngai ndaheanaga muoyo wa mĩaka 70. Ngai ndaheanaga wa mĩaka 80. Ngai aheanaga muoyo wa tene na tene. Geithia mũndũ mwĩre ndĩna muoyo wa tene na tene. Ndĩna kĩrĩgĩrĩro mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩngagaya ũthamaki wa tene na tene. Thia hau ndikwenda kwaria ũhoro wa muoyo wa tene na tene mũno. Aria hau hangĩ na itirĩ hingo ikora. Na itirĩ hingo ikora. Wĩra ũcio mũriganĩtie ndũrĩ hĩndĩ ũkora. Ndũrĩ hĩndĩ ũkora. Nĩ Jesũ ũraria arĩ ta Ngai atĩ niĩ ndikora. Merikebu no yũre, mwĩrĩ ũyũ no ũre, no muoyo ũcio wĩtagwo maico wĩna muoyo wa tene na tene. Mwĩrĩ ũyũ wathira, hema ĩno ya mwĩrĩ ũyũ yathira, kĩu Jesũ ahonokirie kĩna muoyo wa tene na itirĩ hingo ikora orĩ na gũtirĩ ũngĩgacihuria ciume moko-inĩ wakwa. Gũtirĩ kĩndũ kĩgacihuria. Eternal security. Gũtirĩ kĩndũ gĩgacihuria. Oi Ngai no ndĩrahunjĩria gũkũ. Gũtirĩ kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ. Onake gĩgaciruta moko-inĩ makwa. I am still in the hands of our God. Amen. Mwakinya mũhari wa thate. Awa ũrĩa ũhete cio nĩ mũnene kũrĩ othe. Tigana na ndeto icio. Awa ũrĩa ũhete ng'ondu ici. Mũrarigwo nĩ rwĩmbo rũu rwa matha wa Mau atĩa? Awa ũrĩa ũhete ng'ondu ici. Awa ũrĩa ũhete ng'ondu ici nĩ mũnene gũkĩra mahinya mothe.
hinya wa mehia, hinya wa gikuo, hinya wa gukothe, awa uria uhete ng'ondu ici ni munene gutire o angireka acirute moko-ini. That is God talking. That is not Apostle Paul. That is not whoever you want to say. It is not theology. It is God himself talking. Awa uria uhete mwathani ni akuheani, Jehova akuheanite moko-ini ma Jesu. Ũhonokio waku nĩ wa gũtũũra tene na tene, nĩ wagũrirwo ona wĩna mehia, o ta mũtumia ũgwĩtwo ngoma, no kĩracirio, no kendwo na wendo wa tene na tene. Katolika kĩhunjio gĩkĩ andũ magathondekwo mwĩrĩ. No. Bwana Yesu asifiwe. Nĩaigana maraigua condemnation ĩkĩhera igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ihunjio twahunjĩire itũmaga tũtũre twĩ condemned. Hallelujah. Hallelujah. Warogire nĩ warogire. Kabogwo ndahonokire. Aroma 8. Aroma 8. Niko tigana na maandiko maingĩ mũno, no tuthome Aroma 8 mũhari wa mbere. Aroma 8 mũhari wa mbere ũkiuga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio rĩ, marĩkũ andũ arĩa nĩ ũrateng'era ũthiĩ kũ? Korenda gũthiguthimwo cukari mũthuri ũyũ. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndamwĩra rĩ, ugai nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndamwĩra rĩ, nĩa mekuga Kabogwo ndahonokire. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ, rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu, o kahora tarĩ mitha tũraruta, rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa Jesu ti agũtuĩrwo, ehia, atĩ nĩ ehia ona hanini, ona mũndũ ũyũ nĩ agatũnina. Mwathani akumio, Mwathani arogatho. Arĩa methe nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ, ugai arĩa me thĩinĩ wa Jesu nĩ aigana me thĩinĩ wa Jesu ti agũtuĩrwo nĩ ehia ona hanini. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmatuĩra cira. Nĩ ciana cia ũthamaki. The doctrine of soteriology. Hau akĩũra soteriology. Soteriology. Na ndũkagerie kwandĩka ndũkahĩtie. Soteriology. The doctrine of salvation teaches. Ĩtagwo the doctrine of salvation. Nĩ tũgũthianga heka mũhari kau twathoma. Rĩu we gũtirĩ. You are not condemned. You are not condemned. You are not condemned. Hallelujah. Kabikiriria iciugo ici. Leo tuko priesthood re. Na tuko bishop Daktari JJ Gitahiri. God forbid. Leo alfini wake ahoriro thimo erwo aranyuite ira arakoro emutaro. Leo nĩ ũgũkĩona Daktari agĩta press conference ya gũkana mwana. Aca reke itwarie tondũ gĩkĩ nĩkĩo mũnyitaga ciĩtagwo narratives. Rĩu ete press conference ya kuga atĩrĩrĩ, tondũ mwanake wakwa nĩ arakorirwo mũtaro, I am calling this press conference njuge kuma ũmũthĩ alfintu wakwa na nĩ associate na ndakanetanio naniĩ. Asa, God forbid. Leo mwana ũcio angĩkũrekerete kanso ya Gĩithĩramu,
andũ arĩa me thĩinĩ wa Jesũ kĩndũ kĩrĩa mateaga nĩ fellowship ti relationship. Kĩndokera hau andũ arĩa me thĩinĩ wa Jesũ rĩrĩa meka maũndũ kĩrĩa mateaga nĩ fellowship. Tondũ ingĩmenya atĩ nĩ twahĩtania na mũthikabu na ndĩ rungu rwa priesthood, kĩrĩa gwĩka nĩ kũmwĩthema ta Adamu, o ũrĩa Adamu ethemire Ngai. No, my relationship with him, it cannot be disconnected. Hallelujah. Ũhonokio kĩrĩa mũndũ ateaga, it is not relationship, it is fellowship with God. At the end of this service, eternal security of your salvation. Blessed assurance. You are born again. I say you are born again. You are born again. You were not born again to suffer again. You were not born again to be born again. You were born again once and for all. Tuthomera muhari wa thate kiria thate kindu thate iti amunendeketie kumenya muno atia ate ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo ona kana araika kana monene mana kũu igũrũ ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka ona kana mahinya ona marĩkũ gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno gũtirĩ kĩndũ onakĩ kĩngĩtũtigithania na wendo wa Jesu Kristo. Ti monene, ti mothamaki, ona ti indo cia gũkũ thĩ, ona ti araika, ona ti daimono, no nĩndĩkĩtie kũmenya ũndũ ũmwe, gũtirĩ rũciũ mũriganĩtie gũtirĩ ngũmwĩra gũtirĩ. This gives you confidence. Angĩkorwo nĩ ũrĩte njĩra ndumĩte ũthamaki-inĩ no no ũhote kũmend your ways. Tondũ tũrate andũ tũkamate kwa Ngai gũtirĩ dustbin. Ũhonokio gũtirĩ dustbin ya gũikia tũhĩndĩ tũrĩa twarema. Kwa Ngai gũtirĩ karema hiti. He maĩ maya ngude. Kwa Ngai gũtirĩ karema hiti. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mũrore we niki kauti karema hiti ũrarora kauti karema hiti ũcio nĩ mwana wa ũthamaki wa Ngai. Ũcio nĩ akuĩrĩirwo nĩ Jesu. Ũcio ti wa gũcirithio. Nĩ ahĩtũkĩte gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Listen to me. Ngai ahonokirie andũ a Israeli. Makĩrĩire itu na magĩkwo justification. Magĩthiĩ kinya rĩa kerĩ rĩtagwo sanctification werũ-inĩ mĩaka 40. Kĩrĩa Ngai ekire ti kũmate amateire nĩ kũmaciarithania mũno. Nĩgetha andũ arĩa cionje cia wĩtĩkio cithirĩre werũ-inĩ, andũ arĩa mekũgĩa na wĩtĩkio ta Joshua matigie rũĩ rũmwe rwa kũringa. Kuma sanctification tuthiaga kĩndũ gĩtagwo glorification. Tondũ honokio nĩ makinya matatũ.
kiria gikikaga sanctification na muthigwe wega ni hinya wa mehia uthiaga ukihotagwo ti mehia makuaga magathira. Thĩinĩ wa ikinya rĩrĩ rĩa kerĩ rĩtagwo sanctification, he kĩndũ ũraremagwo nĩ gwĩka ira ũmũthĩ ũkahota gwĩka. He kĩndũ kĩragũtoragia ira nĩ ũndũ wa kwĩhinga na kũhoya ũgagĩtoria, nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai, na hinya wa mehia ti gũkua ũkuaga kana ũgathira thĩinĩ wa mũhonoki. Todo hinya wa mehia uninagwo ni kindu gitagwo glorification. Tareka tuikarange haha turute kindu ukiinuka ugukorwo na blessed assurance. Amen. Nigetha riria wahitia ndukanecire no ima kwa Ngai ni mwatigana na Ngai toria alfini atangiuma gwa ithe. Kitu kiria gikikaga thĩinĩ wa sanctification, the power of sin is oppressed. Nikuhinyĩrĩrio hinyagĩrĩrio ukahinyĩrĩrio no kagĩa na kĩndũ gĩtagwo spiritual maturity. Ugathiĩ ũkĩgĩaga na misuri akorwo ndũrahota gũtiga njuko. Sanctification nĩ gũteithagia gũtiga mũcene mũingĩ ũgatigwo na kanini. We must correct this error today. Kuri andũ arĩa maratwĩrora social media, kuri arĩa maratwĩrora online, na kuri arĩa maikarĩte, this is an apostolic teaching. Hinya wa mehia ukamahota rĩrĩa muoyo ukoima mwĩrĩ-inĩ. No, tarara justification. Justification nĩ iria itune. Sanctification nĩ werũ-inĩ. Rũĩ-inĩ rwa Jorodani kũrũringa nĩ glorification. Asa. Justification nĩ iria itune. Sanctification ni werũ-inĩ mĩaka 40 tondũ sanctification is a process. Oh yes. Justification is an event. Event ni kuga kĩndũ kĩu gĩkaga spontaneously. Oh yes. Kĩndũ gĩkĩkaga o rĩmwe. Hey. Glorification on an event ndũgatinda ũgĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩgetha ũringe rũĩ rwa gĩkuũ ũtonye in your glorification. No sanctification nĩ kuma harĩa wahonokeire wekwo justification ũkĩingĩra sanctification. Nĩ ũhotaga mũndũ wanyuaga thigara 50 ũkona aragucia 5 ukona ni athie ni acitiga no muhonoku mundu rakomaga kwa Waithĩra ũmũthĩ agakoma kwa Njoroge agakoma kwa Wambua, Friday agakoma kwa Juma, Sunday kiroko oimaga kwa Nabua agathie akambĩrĩria gũtiga tondũ ni sanctification, because sanctification is a process. Otwerekeire kũringa rũĩ rwa gĩkuũ hĩndĩ ĩrĩa ũkahota waganu no hote mehia tondũ muoyo waku nĩ wagũrirwo no kĩracĩrio. Jude retagwo atia? Jude verse 24 ni rimwe tu verse ndutagwo Judas verse 24 hiyo ni ongorekia nayo na ndikwaria kindu kingi. I'm not going to talk again. I have come today from this altar to correct some misconception ikoragwo nayo uthamakini uyu. Neigana maraiga kafogo ndahonokire. Neigana maraiga kafogo ndahonokire. Horera mwathani rũhĩ rwega. Kuma ũmũthĩ ndũrĩ wa gũtuĩrwo cira. Nĩ
waingĩrire family-inĩ ĩno ya Jesu Kristo, tondũ arĩa metĩkĩrire nĩamaheire ũhoti wa gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciarĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ, no iciarĩtwo na kwenda kwa Ngai. Jude verse 24. Na rĩu rĩ, we ũrĩa ũngĩhota kũmũgitĩra mũtikanahĩngwo na kũmũrũgamia harĩa atũraga harĩ riri, mũtarĩ na kaũgũ na mũkenete gĩkeno kĩrĩa kĩnene-rĩ, o we ũrĩa Ngai we wiki na mũtũhonokia ũtũhonoketie na ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, arogĩaga na riri na ũkaru. Tigana na ndeto icio. Ena hinya ucio wa muhonokirie, ena hinya wa kumuhonokia na akamupresent mbele ya Ngai. Ena hinya wa kumuturia. Amen. Ndio ucio muriganite, ena hinya wa kunduria. Ena hinya. Despite my weaknesses, despite my errors, despite my mistakes, uria wahonokirie, ena hinya wa kungua na akakinyia. Amen. Uria wambĩrĩirie wĩra ũyũ mwega, ena hinya wa kũũtũũria nginya akaukinyia mũico. Ũhonokio ũcio wahonokire Jesu ena hinya. Haleluya. Amina. Ndiroiga haleluya. Amen. Ndiroiga haleluya. Amina. Nĩigana maroiga kaboguo ndahonokire. Kaboguo. Every condemnation. Rĩu nĩ ũndũ ũyũ nĩngwenda ũkiuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye nĩ wahonokire na wĩ wakwa Ngai. Ndũranyita ũrĩa ndĩroiga ndĩ wakwa Ngai. Njĩra ũcio mũriganĩtie mamũhunjĩria onakore kũregarũrũkĩra ũcio wĩ thutha mwĩre ndĩ wakwa Ngai. Ndĩ wakwa Ngai. Tandũra wega mwĩre tandũra wega. Ndĩ wakwa Ngai. Ũmũthĩ noguo ndĩragiana na kaũndũ gaka, rũciũ nĩngakorwo ndĩgatoretie o nginya Mwathani akanyonania thĩinĩ wa ũthamaki wake wa gũtũũra ũrĩa wa tene na tene. Listen, the doctrine, tabatiki kinanda, the doctrine of God, doctrine ya Ngai yugaga atĩrĩrĩ, Ngai mutiuga wega wĩra ũrĩa ambĩrĩirie, wĩra ũrĩa kĩte atĩa ndaũtigagĩra gatagatĩ, ũguo ambanĩrĩirie nawe ma ndagagũtiga, ndagagũtiga. Ona prodigal son ahĩtia na agĩthiĩ, kĩrĩa kĩorire nĩ fellowship no relationship. Nĩ atũmire ithe ona mwana arĩte indo ciothe, ithe arũgame amũhĩmbĩrie, amũthambie na amwĩkĩre nguo na amũhe ringi yake, because there was a relationship. I have a personal relationship with Jesus. Rĩrĩa ndamenyire maũndũ maya andũ a Ngai, thiaga nginyĩte na hinya na ngerorera andũ arĩa maragia maũndũ mangĩ, tondũ niĩ ndikora onawe ndũkorĩra thĩ. Mĩaka ĩrĩa ũtungatĩte Ngai ndũkorĩra thĩ. Ngai he ũndũ ekaga nawe. Nĩguo ona wagwa ũkuage ciĩga na mondo, harĩ ũndũ Ngai ekaga nawe. Tarora ũcio mũriganĩtie, he kawĩra karekĩka thĩinĩ wake. Ona rĩu aikarĩtie haha, ciugo ici nĩ iramũtheria, ciugo ici nĩ iramũsanctify, ciugo ici nĩ iramwamũra, ciugo ici nĩ iramũtua kĩndũ. Haleluya. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtikora, inyuĩ wĩra ũrĩa Mwathani ambĩrĩirie thĩinĩ wanyu nĩ akaũkinyia mũico. I am born again. Nĩaigana mekuga kaboguo ndahonokire. Nĩkwenda tũrũgame na igũrũ.
I will not lose my salvation. Niĩ ndingĩte honokio wakwa. Ndingĩũte, niĩ ndingĩte ona we ndũngĩte honokio. Akorwo biũ nĩ waringire iria itune, nĩ waringire. Na rĩgĩtumwo, nĩ rĩatumirwo. Akorwo nĩ waciarirwo ndũngĩcoka nda. We wagoko kwa Ngai, ũtungatĩre Ngai, ũheanage tũramu, tũbenjũ, tũnyũi, rĩu tũmaũndũ tũu twĩkage wĩ gũkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai agwĩtire na gĩtũmi gĩake. Ũngĩneana kwĩ Ngai, indo iria ciothe cineanaga kwĩ Ngai nĩ gũtheria citheragio na ikamũrwo igatuĩka indo nyamũre cia kũruta wĩra wa Ngai. No iticokaga kũrĩra. Nĩkĩo Paulo oigire merikebu ĩno nĩ ikora, no inyuĩ mũtikora. Kwĩ maũndũ mangĩ ũrona mwĩrĩ waku, no ũre, no ũthiĩ maũndũ-inĩ, no ũrware, no ũkue, no muoyo waku ndũkora. Oya moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ wega. Just thank the Lord who gives the eternal life to you, who gives you eternal lives. And even today, he now arises in the name of Jesus. The blessed assurance in your life, you are still in his hands, you are still in his kingdom, and Jehovah is dealing with you. He is dealing with your life. Mwathani ni aradeal na mũtũrĩre waku in the mighty name of Jesus. Cokeria Ngai ngatho, mwĩre nĩ wega, mwĩre nĩ wega, mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa muoyo wa tene na tene. Ũcio ũtoraga, ũcio ndaĩtagia njĩra in the mighty name of Jesus. Na wĩra ũrĩa ambĩrĩirie nĩ aroka kũũrĩkia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku ndũngĩtunyanwo nĩ ũthamaki-inĩ ũyũ tũrĩ kana mothamaki marĩa magoka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũruta moko-inĩ ma Ngai, tondũ watonyire nĩ watonyire in the mighty name of Jesus. Watonyire ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ watonyire, ndũrĩ wakũra, nĩ wakũgaya muoyo wa tene ona tene. Look at me and tell me, are you blessed? Are you elevated? Hold on. Praise him, hold kiasi. Muthuri okire gwakwa akĩnjĩra ona koro Alvin ekatia tondũ mũrũ wakwa ndigeka conference ya kũmũdisown na akĩnjĩra gũtirĩ kũ backslide. Na Bishop Joshua ndakũhoya ũke Sunday ĩno ĩngĩ kana ĩngĩ ũke ĩre andũ aya nĩkĩ gĩtagwo kũ backslide tondũ no wanjĩrire gũtirĩ nĩguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. You have spoken to us na mimi nataka kukuombea. Father, in the name of Jesus, this man has spoken good about you, vigorously and heavily speaking about you. I therefore pray that whatever he'll do in conclusion of his ministry tonight, it will be wholly ordained and direct accepted to you. As he accepts the seeds and givings to these people, Adrameta gwekari location, settlement, kueana bege, kumare marare, na kuera in the life of condemnation that have been in. Those who feel have been condemned, but now I must come out of condemnation. Those who feel have been charged, but now I'm free. May their freedom be sure. You are free, may they be free. You go ye and spread, may they go and spread. Go and expand, may they expand as per the scripture and per the speech of the prophet. And myself as the father of a house, I release all to this prophet of the day. Go ye and prophesy in Jesus' name. Reverend Joshua Simon, you have them.
Prophesy. Hallelujah. Hallelujah. It is a healing session. Ogithie ja gutuika healed ni dagitari wa mwere mahedi thakame mishipa. From tonight, your spirit, your injured spirit, by the long gospel, by the long narratives of the gospel, as you release yourself to the Lord this day, I declare you be permanently healed and receive a permanent freedom in the name of Jesus Christ. As you sow your seeds on this altar, as you give your offering and anything that you're going to give, may God begin to relocate you from one glory to another through the process of sanctification. May you be lifted, may you be planted in higher position. Kiriorare magone gwika kuma muthenya wa umuthi ukiamukira freedom yaku ihote kwambiriria gugika kiu kiragutoragia at your level. May you go undefeated in the mighty name of Jesus. I declare healing, I declare liberty, I declare freedom. And you're the in the wrong philosophies of the gospel. May you be released tonight. May you be released tonight. May your families be released. May your gifting be released. May your gifting, your calling, your ministries be released tonight. Every ministry, every gifting of God, in the mighty name of Jesus, be ye released. Be ye released. Be ye released. Nigwenda ucoke muhuko waku nigetha urute kindu thiini wa ritwa ria Mwathani as we sow seed in this great revelation, in this great anointing, in this great flow of the grace of God. May you get something and come with that in front in the name of Jesus as you receive your freedom in the mighty name of Jesus. Today is your day of freedom. Today you'll be freed. Turaria cia Ngai ukuinuka na ũgima wa kĩroho na uinuke na ũgima wa mwĩrĩ. We ndũrĩ wa gũcirithio, we ndũrĩ wa gũtuĩrwo cira, we ndũrĩ na roho wa condemnation ũgũikarĩire. Kuma ũmũthĩ you are born again to live for God, for the purposes of God, for the purposes of God. I want you to rise up with your offering, with your seed, with a gift of love. Right now as you come, I would want to pray for you. Naria makienda kuonoka materia honoku nigena matonyo na makini oyo tari wa gũcirithanio, oyo tari wa gũtuĩrwo cira. Mũndũ wothe ũngĩenda kuonoka na ũrĩa ũrenda kũrĩ ni ũhonokio wake aiguage niĩ ndĩ wakwa Ngai na ndirĩ na nganja. Come here in front in the name of Jesus. Just come, just come, just come. Ũraigua nĩngwenda kwĩrũhia, nĩngwenda kũhonoka. Ũyũ ũngĩ ũraigua nĩngwenda kũhanda mbegũ yakwa thĩinĩ wa maguta maya. Nĩtũrũgame ithuothe na igũrũ in the presence of God. In the presence, let us all stand in the presence of God. Just give your seed. Hĩndĩ ĩrĩa prophetic yarekererio nawe warekereria seed yaku icamanagia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho harĩ ũndũ wĩkĩkaga mũnene mũno. Just come, just come, just come with your seed, come with your offering, come with whatsoever in the name of Jesus. In the name of Jesus, I prophesy to you on a daramone wokuigirira guoko amukira freedom yaku. May God locate you from one level to another in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, may you be released. May you have freedom. Ukigira mbegu yaku kera Ngai kaundu ona wacoka gĩtĩ-inĩ ndũkambe kuma nginya tũrekererio nĩ our bishop. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you walk under this revelation. May you walk in this revelation. May God lift you up. May you go and succeed. May you go and conquer new clouds, new levels, new devils.
mouth. In the name of Jesus Christ, may you cry and celebrate your victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku na wĩ gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na no wende kũhe Jesũ mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa Ngai ekaga ndarĩ mĩrirwo na ndacokagĩra nĩ magũtũra tene na tene. Ngai ndekaga maũndũ ma gũcokera. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wende kũhonoka, come forward in the mighty name of Jesus. Angĩkorwo wĩ gũkũ na ndũkoragwo wĩ nama kana ndũrĩ wahonoka piũ, ũka haha tũhoe nawe nĩgetha ũinũke wĩna a blessed assurance where wĩciragia, am I born again or not tonight? Ũka haha tũkũigĩrĩre moko. You cross the Red Sea today and you begin the journey to eternity. Yes, Lord. Aya moko maku na igũrũ. Aya moko maku na igũrũ ngũrathime. Oh Jesus. Nĩ harĩ andũ maroka haha ũguo. Nĩ harĩ andũ maroka haha ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ tũramahe chance. Andũ acio marenda kũigua. Ndimenyaga kana niĩ nĩ ndahonokire biũ. Ndiũĩ kana biũ ndĩ wa kũhonoka. Ndiũĩ kana nĩ hau gatagatĩ-inĩ. Just come. Just come. Are you there? Just come. Just come. Today God wants to confirm to you, you are born again. You are born again. You are born again. In the mighty name of Jesus the Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Are you there? Are you there? Are you coming? Continue coming. We wait for you. Omondo kuino kawina freedom. Omondo kuino kawina freedom. Akoro we hauna domenyaga kana piwe mohonoku. Just come. We are going to confirm today. You are born again. Akiria kaya reko mode. Nigia gotura tene na tene. Just come. Ushoroka nyoke. Whoever is coming, let them come. Give them a chance to come. Thank you, Jesus. Mokoino kamwe na blessed assurance. Hallelujah. Blessed assurance. Thank you. Amina. Today, Marmano. Ukaha pastor. Umatogori ihoya ria toba. Their life is changed eternally. Gutire hindi magacoka na thutha. Aya matikoimo thamakini wa Ngai. Aya mena blessed assurance. Ona miaka igana magĩtũra thĩ. Mũtigate kĩrĩa mũregwatĩra ũmũthĩ. This is a sign to confirm to you. Ngai nĩerohagia irekanĩro. Igatuĩka njerũ kũrũrio wa mahoere. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Nataka mrudie vile natesema, ndio. Ugai Mwathani Jesu, nidoka mbere yaku, nie mũndũ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ, nĩndaibũra na kanua gakwa ati nĩndahonoka. Mũthenya wa ũmũthĩ, tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa mehia, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ, nduĩke ũmwe wa ng'ondu ciaku. Ũndeithagie kuma ihinda rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nginya tene na tene. Tuĩka wa kũndirikanaga mahinda-inĩ me mothe. Rĩĩtwa rĩaku uga rĩĩtwa rĩaku niĩ, uga rĩĩtwa rĩaku niĩ, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩndahonoka. Mwathani ndeithia ndũrĩ ũhonokio. Amen. Mwathani o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Ngai witũ nĩ gũkena ũkenaga rĩrĩa tũthiĩte gũcaria ng'ondu ĩmwe yũrĩte. Eno nemwe irorete Ngai no ni atuĩka ya gũcoka gĩcegũ-inĩ. Tuĩka wa kũmaririkana na kũmonekanĩra. Tuĩka wa kũmaromboyagia mahinda-inĩ me mothe. Tuĩka wa kũmarombagia matukũ-inĩ mao Mwathani. Ũhonokio ũyũ ũrotũra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao
na tonwa totubũrage atĩ we nĩwe Ngai. Matue ithima cia gũtherũkaga ciugo cirĩ na muoyo, nacio nĩmĩ ciao ciaragie ciugo njega, na ciugo cia gwakaga ngoro iria ingĩ. Mwathani marĩithagie nĩ tondũ we mũrĩithia ũrĩa mũnene, ona ithuĩ tũrĩithagie nĩ tondũ Ngai we nĩwe mũrĩithia. Twaiguĩre tha ũtuĩke wa kũmarigicĩria na thakame yaku Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen, semeni amen. Kaide mũkĩrie. Barikiweni sana, barikiweni, barikiweni. Ndĩrenda mũthimo wa indo cianyu, Pastor Rosemary, andũ aya mũthiĩ nao kũrĩa kĩrathi kĩrĩa kĩerũ. Umai mũthimo wa indo cianyu, mũthiĩ na Rosemary kũrĩa. Thank you. Amen. Aya, unajua wakati mpira umefika hapa kama hapo, watu kama sisi tunakuaga coach, na coach anakaa tu pale kando anaangalia venye timu inacheza. Did we pray well? Semeni vizuri. Did you hear the man of God? Ate inyuĩ mũtirĩ agũcirithio. Na rĩrĩa wahonokire nĩ wahonoki, na gũtirĩ ũndũ ũngĩcokio gũtuĩrwo nĩ wahonoki. Arangorire gwakwa aranjũria atĩrĩrĩ, rĩu Aruvini-rĩ, angĩka kĩũndũ angĩka no gũthiĩ conference kuga atĩ ti mũrũguo. Ona ũguo noguo Ngai angĩtangĩka kuga atĩ we ndũrĩ mũrũ wake. Githĩ tũtirĩ sawa? Tũrĩ au? Tũrĩ ahonoku? Agwo koga kuga ndĩ wakwa Ngai. Nĩ mũrathima mũndũ ũcio wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũka haha. Do you know, I don't know what I mean, because you must honor the man of God. The Bible says it's because of the hand of a prophet the Israel survived, and it's the hand of prophet the Israelites were preserved. Na haha ndicokagira Mary, na ndakwambĩrĩria na atongoria MCA Steve athuria kanitha, you read by example. Maciarĩndĩ Kofunya, Mawerofia, Pastor Charles, mwambe muonanie how much you value the men of God. Na rĩu hau njoke ku priest mto ndikwenda kwaria mũno, tukorwo tukiuga na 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 niĩ ndicokagira harĩa mũgũkinyia noho, tondũ rĩu Ngai na njehereire meciria ma mũthĩni. Athĩni nĩo matirigagĩrĩra ũndũ ũmwe, no rĩu ndakĩeherire mind of a poor. Na Bishop JJ ndari hindi arekora okira asha oikarie ogeciria ki tondu gutire kindu wiritwo nikina kiu wina kio nikio igongona rĩrĩa wĩna rĩo nĩrĩo ũrabatara gũikara thĩ. Igongona rĩaku nĩ rĩu wĩna rĩo, ndũgaikare thĩ tondũ ndũrĩ na kĩna kana ta kĩang'ania. Ũguo ũrĩ nĩguo, kiu wĩna kio nikio. Ndũkanethimĩre mũndũ kana mũhanane na mũndũ. Kĩrĩa wĩna kĩo nĩkĩo. Igongona rĩaku nĩ rĩu na rĩtigatuĩka rĩa mũndũ ũngĩ. Wa ciringi kana ithatũ kana ithano nĩcio ciaku. Ndũkanatĩre kĩgongona, ndũkanarĩre kĩgongona. Arĩa marahũthĩra M-Pesa, rora screen
screen wandike screen na wike mpesa ciaku hau screen hau screen waere tore wandike tondu rahuthira mpesa tuthie na mbere nogu rekereu Gekobe rekereu getobi kya mudaraba keruterera tu parashito na meshiria maito na merito auto kerutagira wera mpesa auto kerutagira pedir hau getobi kya mudaraba geturutira wera getobi kya mudaraba geturutira wera nayo Damaris Madia, whatever, economic kurutirabira. It is important and imperatively important. Make sure you bless the men of God. Are you blessed today? Yes. Are you happy? Yes. Okay, wanamuziki mnyamazishe hizo vitu kabisa. Praise team, si mnajua nawapenda? Mnajua hivyo? Si mimi ni majamaa wangu. Are you happy today? Yes. Nemo more hanoku. Ona mundu ngigeria kuga muhunjagithe ndatura turi ahonoku ona mundu ngigeria atia kuga na ni arokire gokarani njira atiriri aruvini ni kiangika umire media ne ugeti muruguo ndirakora hatiri koguo oguo gutire gucoka gucirithio Muyahudi kana Muyunani o mane ati muri ahonoku Rosemary no emonoku Kai Rosemary anga ndararirikana Pastor Rosemary niwe mwonoku Safi unajua umeokoka Roy umeokoka na there's no condemnation neguo waiganjo umeokoka and there is no condemnation Reverend Joshua Haki anytime you come here you destroy us unatupangras you gonna shake us you gonna bankrupt them you gonna bankrupt them you gonna mnataka akuja lini Sunday hii inakuja Asha onyesheni kwa mkono weka mkono aone mkono juu kabisa Reverend unaona lakini kwanza ona mikono wekeni juu mikono aone Senator peke yake ndiye hachukui I don't know ni nini mmefanyana na yeye hachukui tunauliza wangapi wanataka rudi Sunday si Sunday sasa tufanye Waluya na Masai na wewe ukuje but we are happy for you and we are sorry for losing a brother-in-law but we really myself since months of January I miss to hear gospel. Nimesikia Sunday Mwangiza kwa amenihubiria na leo umenihubiria. I just wanted something that can make me wake up from the seat. I sit on the altar, I sleep on the altar. Nitoe nguo tu, nijigaragaze tu kwa madhabahu. I needed to hear God. I have been low, I have been so down. Na wale watu wako karibu na mimi hakuna kitu cha maana wananiambia tene takataka na uchafu. I needed God. Thank you for allowing God to use you to speak to me. I'll go home today a happy man knowing I'm not condemned. I am go home. Bishop, I'll go home knowing I'm okay. I have been in pain, in mourning, in loss. Nimekusikia wewe na Mwangi. Nataka Patrick pia akuje nimsikie. Nataka wengine wakuje niwasikie. Sawa? Mnamkumbuka Pastor Wisdom Morris? Si akuje achape pia? Nimletee Mumasa inaitwa Apostle Monica? Si akuje achape tusikie? Mimi hiyo ndio ninataka. Mpaka moyo wangu usimame kabisa tuendelee na hii kazi. Lakini Reverend Joshua Simon, kutokana na matanga kuzika ndugu yako in law na umekuja hapa na maodo maria waria we ndioi kana ni uwi tondu ithuĩ na Bishop Mutheni tugithomaga
Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ matemo atoma tondũ horo wa Hosea na Gomeri ndonaria nĩ ũkwagĩrĩrwo atumia aya. Hosea umĩte kwa mũka agĩthiĩ kũhikia Gomeri na Gomeri nĩ mũmaraya na akĩrwo ate mũka agaciara na Gomeri mũmaraya na maciare ciana. We nĩ ũgoka rĩu haha ũkanja kanini gaka ka mbere kambe gacike ũgoka we na we ũmĩrĩria wa iganja nĩ magakũgitĩra ũndũ gakorwo very safe no gĩthomo gĩa thirarĩ. Haha ndũrũgire mũno na ndarigwo rateng'era ũguo nĩkĩ ndamenya nĩ senator retigĩra ndarĩ ũru. She is a very calm lady. She is just a harmless mama. Senator is a harmless mama. She is just a mother and a mother of many. Wewe fundisha because sio kitu umefake, it is at ease. Wewe fundisha tu. Kufanya thank you with your RFA ministry. Nakwambia kesho ninataka vitabu mingine 1000 na viramu, tulamu, tutabu, tulaba, Sunday. Ndio tupelekee wale wengine. So you know what to do. Ndio hiyo kazi iendelee. Utaweza hivyo? Ndio kahota. Thank you. Fanyeni hiyo kazi ya MCA niguo. Negenda indo icio Sunday mabuku ngiri ĩmwe na tũramu na tũraba tũnengere ningĩ mũnene ũrĩa gakorwo hata ũguo chifu itu atinda na ithuĩ angĩgoka tũmũnene ũyũ thĩnagio mũno. Ũyũ nĩwe ambaga kũhũrĩrwo thimũ atĩ handũ nĩ hatuĩka. Nĩwe ambaga kũhũrĩrwo thimũ kũrĩa andũ marathiĩ na rũĩ. Chifu rũgama rĩngĩ. Ngai akũrathime. Ũguo arũgama hĩndĩ ya Friday andũ aku mathiĩ ona angĩ ũĩ no ndũkamona rĩngĩ nĩ mathire na njũĩ. Thank you Bwana Chief. Wewe wa bata. Ndũtungataga na ũndũ wa mũcara kana kĩrauni nĩ wendete andũ aitũ. Nĩkĩo wathoma kanitha nginya mũthenya mũgima na ndũrĩ mũcirika. Admin ndakũhoya ũrute wĩra na mũthuri ũyũ. Akũra nĩ kĩna ndĩrenda ũka kanitha reke tũmwethere. Angĩkorwo arenda 100 tuone 10 rĩ kũu kũngĩ nakuo ndagĩetherwo na angĩ tondũ to ithuĩ ciana ciake. Hĩndĩ akĩrĩ na ciana nyingĩ. Kari ithuĩ tũgũkĩona ciothe. Nĩguo haya fanya kazi na huyo ofisa na Ngai akũrathime. Ugeithie DCC, ugeithie ACC, ugeithie County Commissioner na OCPD na waambie tuko pamoja na nyinyi na tutaendelea pamoja na tumesikilia serikali. Tuko nayo serikali mpaka mwisho na tutire na maũndũ ma kũũkana ithuĩ tũĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo na nĩtuo iria mĩhĩtwa tukiuga tũrĩrutaga wĩra na thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ. Nĩ waigua Bwana Chief? Nĩ twanyita na mũnene? Nĩ wanjigua? Thayũ. Rũgamai. Bishop Samuel Muthee ũkahaha ona ũrĩa ũkĩgitũ kũheana kĩrathimo gũtirabatarania handũ ũgito waku ũrokĩra tondũ ũgũkĩheana na kanua ũkĩhe kanitha ũyũ wa Ngai kĩrathimo. Praise team nĩngũcemania na inyuĩ ona mũtikaume hau mũikaire mwarĩkia ũguo gũkiugwo amen ya blessings inyuothe mũikare hau tabange na inyuĩ kaũndũ ka ndagĩka 2 ndeke mũinũke ndikũmwĩka ta Sunday 2 tu mũinũke only body twĩna Steve na body ĩyo na acio angĩ na chairman nĩ oĩ with Steve ona maũndũ make nĩ mahũmũthaga tondũ nĩ ngũkĩra body secretary maũndũ magagĩkinyĩra chairman through njĩra hũthũ. Ndibora niĩ ndi ũrĩa mũrebanga tondũ bora mwagĩtuĩkire andũ a ithako ũmũthĩ mũrathaka ndama rũciũ nĩ ĩno ya ũguo ĩrĩa ya ĩtagwo atĩa banya rĩu ndimenyaga mwĩngĩ mwĩrĩkũ rĩngĩ nĩ agũikia kamũtĩ ũgacoka ũkarũga rĩu ndimenyaga rĩu rĩ mũbĩa Charity nĩ ũrĩ njĩra twĩha na wanjĩra nĩ ngoka tũthake gũtirĩ itoĩ ona ya gũikia ndama ũguo na ũgaikia ũguo ũgathi ũguo ũkoya ndama ũgeka ũguo aikia ndama Joesha kwa Charity
on Sunday turaku request uko hatumia itambaya tutorete nacio kuma February. Na huyu mama hajaniambia hivyo na huyu mama tunakaa na yeye. Huyu mama hajaniambia na tunakaa na yeye pale. Uliniambia? Oh, ile nilikwambia sio leo. Ni hii Sunday nyingine. Haya. Nakupenda. Unasikia hivyo? Nakwambia ni nakupenda. Enda mpangane hapo na mama yako, nitafanya. So awe Deborahs tuko na hiyo na wao Sunday. Chairman Petico MCA na wazee wataniambia siku zao. Ni vile nilifail jana, lakini Steve anajua. Maana Steve kando na kanisa kuna mambo mengine yeye anajua tunafanya na yeye nje. Na yeye anaweza sema ukweli ulivyo. Kwa hivyo priest mtabaki tu pale mliko for 2 minutes tupange kitu kidogo and the rest will go home. And therefore, with all the respect, allow me to bring on Bishop Samuel Kamau Muthee to give the kirathimo kia Ngai kiroge hamwe na inyuĩ, kiro mũrĩithagia, kiro mũtũragia, kiro mũgitagĩra, kiro tũma hĩndĩ ĩrĩa mũkuonekana Ngai witũ akonekana, kiro mũrĩithagia, kĩrĩa mũrĩaga kiro mwĩtĩkĩra, kĩrĩa mũnyuaga kiro mwĩtĩkĩra, rĩrĩa mũgũkoma mũkarotaga iroto cia igũrũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kiroge hamwe na inyuĩ na njiarwa cianyu, rĩtwa nĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Naguo wega na wendani wa Ngai iroge na ithuna hingo ciothe tene na tene. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtio mwĩre ti itherũ wega na ũtugi nĩ irĩtwara hamwe nawe matukũ mothe ma muoyo waku, na we nĩ ũgũtũra nyũmba-inĩ yawa matukũ matarĩ mũthia tene na tene. Amen. Shalom, shalom. Bye bye.